Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie, no wa mbere, ageni akwa, ngatho cia mwanya, nĩ marĩkĩtie gũgĩkinya gũkũ studio tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nao rũcinĩ rũrũ. No na tũgĩkĩaranagĩria nao, tũrakinya handũ tũkorania kana ona bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ wega na tũgagĩkorwo na mĩahũ ĩtiganĩte. Angĩ marauga nĩ tũthiĩte wega, angĩ magakiuga atĩ bũrũri ndũthiĩte wega na wonekanĩte gũkorwo ũgĩthingitha, na koguo maũndũ matiganĩte makĩonekana gũkorwo mamũrĩkĩtwo. Twakwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti riboti haha, na nĩ nguonete gĩkiuga ũhoro wĩgiĩ shortage ya kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ vaccines kana ndawa iria tũngĩkiuga nĩ iria iheanagwo harĩ ciana. Kwĩrĩkanĩte atĩ nginya ndawa cia polio rĩu nĩ cigũkinya handũ ciage gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩtũmi nĩ ũndũ atĩ kĩgĩna nĩ kĩarengirwo, na makĩria thirikari nĩ yarengire kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo honge ici, na koguo makiuga matirĩ na ũndũ ũngĩ o tiga gwĩtia ndawa kũringana na mbeca iria matigĩirwo. Kwani kana kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩarengirwo nĩ mabirioni ma mbeca, na makĩria gwakĩonekana atĩ ũndũ ũyũ nĩ wonekanĩte gũkorwo ũkĩhutĩtie sector ĩno na njĩra nene. Susan Nakhumicha agakiuga atĩ ndawa iria ciĩkuo mathibitarĩ-inĩ no itũtware gwa kahinda ka ona mĩeri ta 15, no rĩu nayo kũringana na ũthuthuria wa ngathĩti ĩno magakiuga atĩ ndawa icio ona ciumia 3 no ciage gũkorwo igĩkinyanĩria, na koguo ciũria igathiĩ na mbere na kũũrĩanio nĩ Susan Nakhumicha ũtoĩ wĩra wake kana nĩ kũhithania arahithania ndeto. Ũhoro ũcio wothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka. Karibuni sana, rũcinĩ rwega. Kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega. Kũrĩa gwitũ Kiambu, kũrĩa mwena wa Kwarĩgi. Kwarĩgi. Gũtirĩ mboco nange. Andũ metha mena thayũ mũingĩ. No kũraura. Na nĩ tũrera andũ arĩa maragethire tũminji macoke ũguo mahande rĩngĩ, na twĩkũhoka Ngai nĩ egũkũhe kĩmera. Mbura nĩ ĩcokete. Mbura nĩ ĩcokete, nĩ ĩraura ũguo. Na nĩ njega. Na ĩno nĩ ya kĩmera, ti ĩrĩa ya gũkua indo. Twĩhoke ũguo, tondũ ona wengĩ no mena ũguo yambĩrie. Njĩtagwo Kĩmani wa Wachira. Na nĩ niĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ wa kĩama kĩa Kiambu Youth Council mwena wa Kiambu. Na ndakĩrĩ o mũtongoria wa arutwo. Nĩ tuoka tũteretange, tũcire, tuone ũguo bũrũri ũikaire, tondũ tugaga nyũmba nini ĩciraga na ũtukũ ũmwe. Correct, asante. Na hau harutwo nĩ tũkwarĩrĩria, tondũ rĩu mode ya funding ya gĩthomo, nĩ tũkũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kiboko, rũcinĩ rwega. Kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Tukĩrĩ okuo thayũ. Njĩrĩga haha tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gũthiĩ gũgĩbanga mũcemanio witũ wa Limuru Limuru 3, na ũrĩa wagĩire na ũhotani mũnene mũno, tondũ tũranyitana to twĩna mathĩna, na nĩ twakĩire bũrũri wothe atĩ ithuĩ tũtirĩ na bata na maũtongoria mau maroiga. Ithuĩ kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ atĩ ai twĩna mathĩna maingĩ. Ta rĩu kũnjĩra atĩ ndĩhagĩre mwana wakwa 700,000 mwaka rĩ, na tani ndĩkĩrĩ na ciana tau thaa ici nyingĩ university, ngũruta kũ mbeca icio? Na tiga niĩ, na arĩa angĩ mekũruta kũ? Andũ aitũ matirona atongoria arĩa mekũrĩa rũgongo maretua atĩ nĩ vijana, nĩ kũhinyĩra marenda matigĩre ciana citũ nĩ ciatuĩka ngia. Ithuĩ tũgĩkorwo tũgĩtungata ciana cia andũ arĩa angĩ, twetia one man one vote one shilling nĩgetha tũiganane na arĩa angĩ. Matirenda, maratũmĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩgetha ciana citũ ituĩke ngombo cia marũ cia tũrũrĩrĩ tũrĩa tũnini, nao kũrĩa maheagwo mbeca cikamateithia, ona mũndũ agatwarwo nginya Harvard University. Gwitũ no ũheire mũndũ 2,000, onacio ta mũmbunge wa kũrĩa gwitũ no aheanaga ngiri kana ciaingĩra mũno 5,000, 5,000. Ngũrie rĩ, na university fee ĩrarĩhio 700,000 rĩ, hai? Nĩ tũgũka hau. Nĩ mahingũre maitho mone twĩna ruo rũnene mũno, tondũ twathiĩ biacara-inĩ citũ andũ no gũcaba maracaba. Finance Bill 2023 nĩ ĩragĩte biacara ciothe. Rĩu ningĩ mahote kũrehe financial bill finance 2024 ĩrĩa rĩu ĩkũninũkia harĩa hatigarĩte na ĩthike biacara citũ. Ĩ, o mũthenya na twĩna tondũ mareĩta atongoria makĩrũgarũgaga na ndege gũkũ makiugaga atĩ anga marenda gũgathurwo kĩ matanathurwo kĩu rĩ, nĩ mabe makore mwananchi wa kawaida ũrĩa mathiaga nyama kĩma makiuga nĩ megũteithia andũ rĩ, nĩ mathiĩ ũmũthĩ makore andũ nĩ mahingire biacara, mabe mamateithie. Haya, nĩ tũgũka hau. Gĩtĩ kĩu ũikarĩire, mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa, mũthenya wa ira tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Damaris Waiganjo na mũndũ ũgwĩtwo Majuice haha, na nĩ twakorirwo tũkĩenjera ũhoro ũcio na njĩra nene, na marauga harĩa tũrorete ti handũ hega mũno. No rĩu ndĩramerire ona thengia ya gũtinda tũgĩkĩaria macio mothe, nĩ tũikare thĩ tũke na kĩhonia, na o toguo wagwĩta nĩ tũgũka twarĩrĩrie tuone kĩhonia gĩgũkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ. Kĩtwambie na mũndũ ũgwĩtwo Wachira, mbeca cia kĩrĩa kĩngĩtwo nĩ vaccines rĩu nĩ inyihĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mathibitarĩ magakiuga atĩ kũringana na ngathĩti nĩ ĩtarĩirie Daily Nation atĩ rĩu gũtirĩ na mbeca iria ciagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ Vaccines nĩ ciakorwo igĩkinyanĩra, na koguo aciari arĩa makoragwo na mũrimũ wa HIV, ngwĩciria magĩa ciana he ndawa maheagwo cia gũteithĩrĩria immunity ya mwana ũcio, nginya ndawa cia polio nĩ gũkinya handũ ciage. Rĩu nĩ ha tũrahĩtia? Is it worth, kũringana nawe ũrĩa maũndũ mathiĩte, tondũ mbeca ici nĩ kũrengwo irengetwo with a very high percentage, ti kuga atĩ gũtirĩ mbeca, mbeca ici nĩ kũrengwo irengetwo. Andũ arĩa maratabania kana mekaga maũndũ maya ma budget allocation, do they consider Wanjikũ wa kawaida? Ah, nĩ ngatho mũno. Nyambĩrĩre na njuge atĩrĩrĩ, ũrigiti kana ũrigitani kana na ũhoro wothe wa, wa ndawa, tugaga that healthcare is a basic need and not a privilege to the rich. Kana ũhoro wa ũrigitani nĩ kĩhoto kĩa Wanjikũ wothe, no ti kaũndũ kaigĩirwo andũ fulani thirikari-inĩ. Ah, nĩ ngũthomete riboti ĩyo na ngĩũka na ndeyũria ciũria cigana ũna, no ndacoka ndaririkana atĩrĩrĩ, ah, Wanjikũ no ũrĩa, ndagĩtarĩ no ũrĩa, mũtongoria no ũrĩa. Ah, matukũ matarĩ kũraihu mũno, matukũ 50, gũtirarĩ mũndũ ũraheagwo ndawa thibitarĩ. Fact. Yes, 59. 59 days. Na ngeyũria, CS onokorwo arauga kwĩna ndawa cingĩtũtwara mĩeri 15, ũthuthuria wekwo ũruga kwĩna ndawa cingĩtwara wiki 3. Andũ aya othe mararia ma, kũringana na niĩ. Othe mararia ma. CS araria ma. CS e kũrĩa obici, awe ararora database ya ndawa iria ci-importĩtwo. Aya nao mekĩte ũthuthuria mararia ũhoro wa kĩrĩa kĩ ground. Nĩ twagĩrĩirwo tũikare thĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, mathibitarĩ-inĩ maitũ ĩ, ndawa cirathiĩ kũ? Tondũ gũtingĩkorwo atĩrĩrĩ, arĩa manengeretwo wĩigĩrĩrĩki wa kũ make sure ndawa cioka nĩ cia preserve wega, nĩ ciakinyĩra Wanjikũ harĩa thĩ, nĩ maraciungumania. Kenya nĩ ma nĩ tũĩ kwĩna thĩna wa ungumania, no hoe Wanjikũ aitũ, atongoria aitũ, tũikare thĩ tũmenye nĩ kũ tũngĩrĩa na nĩ kũ tũtangĩrĩa. Wahutia indo igĩrĩ, gĩthomo na healthcare, wahutia mũthingi wa bũrũri. Haya, atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Wachira, tũkĩaria ũhoro wa corruption, nĩ twambe tweherie corruption, tũranie atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ irengetwo. Now, according to andũ arĩa mararengire mbeca ici rĩ, nĩkĩ maronire nĩguo mecirie atĩ no marenge mbeca cia a certain project, kĩndũ ta gĩkĩ na very crucial in the country? Because it is ngathĩti ya mũthenya wa ira ndacokire ndona ĩrahete mbeca iria irarengirwo hau nĩ mabilioni ma mbeca, several billions. Tũracoka tũrona atĩ nĩ kũrarĩ na proposement na Nancy Nyakango nĩ aramĩregire, atĩ wabici ya president nĩ ĩtĩtie 1.1 billion, 700 million cia dais, 400 million cia igũrũ magũre ngari ingĩ njerũ. Tũroria atĩrĩrĩ, priorities, are we working the right priorities? Tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ aya tũgũkenia ĩ kana nĩ Wanjikũ wa kawaida? Priority ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Wanjikũ wa kawaida nĩ rĩkũ? Tondũ aya marakĩrwo dais na kĩ, they are mena insurance cover ciao, no we Wachira wathiĩ harĩa thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ, wathiĩ harĩa thibitarĩ-inĩ werwo gũtirĩ polio, then the trouble starts there. Ah, mĩeri ta 3 mĩhĩtũku ĩ, nĩ twĩrĩga kuona na ciarĩ ngathĩti-inĩ na mohoro-inĩ, ndawa iria ciĩtĩtio cigakorwo citihũthĩru, cigakorwo nĩ cikinyĩtie ihinda rĩacio ku expire, cigĩteo na cigĩthũkangio. Ngwĩciria arĩa ma rebudgetire makĩo nĩ kuona monire the need that nĩ twa budget mbeca nyingĩ kwĩ healthcare, cigathiĩ kwĩ ndawa, no ndawa icio ĩ, Itirahũthĩka. itirahũthĩka. Wa kerĩ, na ngwenda gũcokia o hĩndĩ ya COVID, hĩndĩ ĩrĩa Mũtahi Kagwe aragia ĩ, nĩguaga akauga hena nyũmba ĩ harĩa ĩ cartels imwe njũru mũno. KEMSA. Hĩndĩ ya KEMSA. Na nĩ KEMSA nĩ gwagĩkirwo mogarũrũku na gũkĩrehwo o mwanake wa kũrĩa Mũrang'a, na nĩ ageretio nake, nĩ nyonaga nĩ ageretie, nĩ atindaga akiuga tweka nĩ tweka, no ũma ũrĩa wĩho, twagĩrĩirwo gwĩka an overhaul of the entire healthcare system. Nĩ ma healthcare nĩ devolved. Good. Yes. Thibitarĩ iria citigĩrĩirwo national government nĩ kuma nĩ kuma nĩ teaching and referrals na Kenyatta. Nĩ ma tuige kĩhoto mwanya na fitina mwanya. Good. Haha bitina ciraingĩrĩra na nĩho ungumania ũraingĩrĩra ĩ. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, kũrĩa kaunti ta ya Vihiga ĩ, kũrĩa na kũrĩa Homa Bay, kũrĩa mũkingo ũkoragwo wĩ igũrũ ĩ, ndawa iria citwarĩtwo kũu ĩ, nĩ igana magĩrĩte. From there nĩ cigana citwarĩtwo kũu, ici ingĩ ciraga ĩ, cithiĩte kũ? Tondũ nĩtũĩ no wega twarie ma. Hau nĩho corruption hau nĩho ĩraingĩrĩra. Ungumania ũraingĩrĩra. Nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, wathiĩ thibitarĩ ona ndawa cirehetwo nĩ KEMSA, wĩragwo atĩrĩrĩ, gerera ka thutha, thiĩ tũtirĩ na ndawa, thiĩ ũkagũre. No we ũngĩka ũthuthuria, ndawa ĩyo nĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ harĩa thibitarĩ-inĩ, nĩgereirio kamũrango ga thutha. Tutanoka kũrora ndeto kana thĩna kũrĩa igũrũ ĩ, twambĩrĩrie o harĩa grassroots. Na nĩho ndĩrauga magavana maitũ, tondũ nĩo makoragwo me harĩa dispensary-inĩ, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩcokia ciũria atĩrĩrĩ, na nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũngaira ona ti ũhoro wa Nakumicha. Oi nĩ maheirwo kĩgĩna gĩkĩ kĩarengwo ĩ, nĩ manegenire? Aca, nĩ kuga nĩ moĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũtũhe ndawa cia gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ mwaka ũgĩthira. Na ndawa cikĩbanjetwo ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩthiĩ toguo arauga mĩeri 10 na igana na mbere. Very good. Nĩgetha tũkorwo atĩ kũngĩgĩa surge kana kĩng'ũki kĩngĩũka, Yes, already twĩ twĩ sorted. Nĩ twĩ sorted. Tũtikwambia ũhoro wa kũ-import, tweterere matukũ maingĩ, mĩeri-inĩ ndege ndawa cingĩgoka. Koguo thĩna niĩ ũrĩa ndĩrona mũnene nĩ ũhoro wa ungumania wa mandagĩtarĩ maitũ, na ũgĩũkaga nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo wega. Haya. Ngĩrĩkĩrĩria ngĩcokia ũhoro wa budgeting, nĩ tũronire proposed budget ĩgĩkwo cuts in the State House, which na nĩ na nĩ ĩgwĩkwo kũndũ kũngĩ, na kwĩna mũhuhu atĩ president nĩ egũkorwo agĩtongoria ũhoro wa aruti a wĩra kũrengwo kana volunteer kũrengwo almost 2 to 3% ya mũcara wao. No nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, hau ũguo tũtigakorwo tũrarenga mwena ũmwe tũgathiĩ gũcihũthĩra ũru mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ twagĩrĩirwo twĩcirie na tũthondeke na ũyũ nĩ ũhoro wa budget committee ĩrĩa ĩtongoragio nĩ andũ aitũ, atongoria aitũ, njamba ya kũrĩa mwanake ũrĩa twarĩ nake wa kũrĩa Njoro, mũtongoria wa kũu no Ndĩndĩ Nyoro, nake arĩ o budget, arĩ o committee ĩngĩ o ya kũrora mahoro ma budget. Twĩcirie atĩrĩrĩ, tuga ũhoro wa austerity measures, are we cutting across from bottom up, kana hena handũ ĩrakinya ĩkaga gũkinya wega? Na kĩũria kĩu no gĩcokirio nĩ mũnene wa bũrũri, na nĩacoketie akauga nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũguo. Now the rest of us, we walk the talk. Ona we mama mboga wĩ gwaku, let us geria kũrora ũguo ũngĩnyihia mahũthĩra maku, nĩgetha ũkorwo ũgĩikara wega. Nĩ ngatho. Haya, mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kĩbũkũ, harĩa tũrũgamĩire twĩ ta bũrũri, na wona maũndũ ta maya makĩhanĩka sector-inĩ ya sector ĩno ya health, nĩ ona mwarĩ haha na inyuĩ ngĩmũria mũthenya ũmwe, did we make the right choice of even devolving the health sector? Ona teke twambe tũtige na ũhoro wa development. Hĩndĩ ya Uhuru tũrarĩ o haha. Rĩu niĩ njaragia reality, niĩ ndiaragia maũndũ mangĩ. Atumia, reke twambe twarie ũhoro wa atumia, to atumia nĩo matũciarĩte. Na nĩo mahutĩtio. Na nĩo mahutĩtio. Mũtumia aritũha nĩ athiaga thibitarĩ, he ndawa maheagwo, agagĩũka atwaranĩtwo nake nginya akagĩa mwana. Mwana ũyũ nake he ndawa iria athecagwo, agagĩũka okĩte ũguo nginya akahingia mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ndawa icio ciothe gũtirĩ. Na no icio mũtumia ũcio minister aroiga hau nĩ ng'ano ciake iki. Hĩndĩ ya regime ĩyo ĩrarĩ ho, na tũtirenda kwaria atĩ tarĩ siasa, kũrarĩ nginya na Linda Mama. Ũmũthĩ gũtirĩ. NHIF wa thibitarĩ nĩ ĩrakũrĩhagĩra. Ũmũthĩ ũyũ tũronire minister ũyũ akĩgeria kũ-bulldoze atĩ ũrĩa egũthiĩ gũtwarĩra sijui NHIF mbeca anga gwĩka atĩa. Ĩ maũndũ meho matara understand. Na mũtumia mũritũ ndangĩetera ng'ano ici aroiga. Ndiũĩ twĩ hamwe, twambe twarie ũhoro wa mũtumia ũyũ, tondũ ithuĩ twaciarirwo nĩ atumia, nĩo a maitũ aitũ. Na mũtumia e mũritũ ndetagĩrĩra mũthenya ũno ũmwe, na kĩndũ kĩrĩa kĩrendekana hĩndĩ ĩyo kĩonekaga hĩndĩ ĩyo. There is a very serious problem in that ministry. Matira provide ndawa ũrĩa ciagĩrĩire gũ provide. To ũhoro wa development weherie, kaĩ regime ĩyo ĩrarĩ ho oro rĩu hĩndĩ ya Uhuru, kaĩ gũtararĩ na development na ĩrakĩrĩ o kuo? Koguo the problem we are twĩnayo, twĩna problem na thirikari, na thirikari itũ twarie ũhoro wa the serious problem na harĩa thĩna wanjĩrĩirie. Where did the rain start beating us? Andũ aya twameire makĩrehe Finance Bill 2023, tukimera tigai gũchanji igoti inene, chanji kanini andũ mahote ku afford, marĩhe andũ aingĩ mahote kũhingia budget yanyu. O magĩũka magĩtwĩra o nĩ mathiĩte cukuru magathoma, ithuĩ tũtithiĩte cukuru tũgathoma tao. Magĩgĩũka na their draconian 2023 Finance Bill. Ũmũthĩ ũyũ ona mbeca cia gũsustain maũndũ matirĩ, nĩkĩo marenda kũrehe Finance Bill 2024 nĩgetha magerie gũseal marima mau mena, tondũ nĩ maremirwo kũma certify, na nĩkĩo ũrona Mbeca gũtirĩ. Kĩria nĩkĩo kĩratũma one makĩrenga budgets. Tukiuga mbeca gũtirĩ, mheshimiwa, is it logic? No true, reke twarie ma. You Nĩ cannot say kaba that the country has no money. Listen, amba ũthikĩrĩrie. Bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩranwo mĩaka mĩingĩ. Correct. Ndũnambiria kũranwo after Very true. andũ the people who are in the parliament who are pretending to know and they don't know hĩndĩ ĩrĩa marokire. Gũkoretwo na thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na hau gabere na tũtirĩ tuona mathĩna ta maya twĩ namo. Morokire maraũra maroraga biacara, maracoka mara overtax mwananchi, atĩ we ona ũkĩruta wĩra handũ ũrarengwo mbeca cikuhĩrĩirie hakuhĩ 50%, inya ũkaigua wĩ demotivated. Okorwo nĩ biacara wathiĩ na kũrĩa Kĩrĩnyaga Road na kũrĩa kũngĩ, ũgakora atĩ nginya introduction ya items na maũndũ marĩa mangĩ nĩ matũmĩte biacara nyingĩ mũno ihingwo, koguo na source ĩyo ya tax rĩ ĩkaga. Koguo ũgakora andũ aya mena kĩgĩna kĩnini gĩa kũhota gũbanga maũndũ mao, na koguo makona nayo ũngĩthiĩ ũkore wĩna mbeca nyinyi na mabata marĩa wĩnamo nĩ maingĩ, ũrengaga haha na haha na haha na haha nĩgetha ũhote ku accommodate mathĩna marĩkũ, na nĩkĩo igua mararenga ta health na kĩrĩa kĩngĩ. Ũhoro wa thingira wa iregi, ĩyo nĩ wrong priority, ĩtagĩrĩire gũka thaa ici. A very wrong, we are in problems, na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma thirikari ĩno yage kũrealize ũguo na thĩna mathĩna marĩa twĩnamo. Twagĩrĩire gũkorwo wa mbere tũtirĩ na thĩna wa president gũthiĩ gũcaria mbeca, no gũthiaga na andũ 80, andũ 100 rĩ, na andũ acio othe no mbeca citũ mararĩa rĩ. Haya, twaima hau, kĩgĩna gitũ kĩrĩa kĩnini gĩgatuĩka atĩ nakĩo gĩgũcoka gĩ prioritize gũthiĩ gũthondeka nyũmba ingĩeterera mũtumia mũritũ, na nĩwe ngũtũmĩra mũhano wake, ndangĩeterera to ihinda rĩake rĩakinya nĩ rĩakinya. No nyũmba ya thingira wa iregi kana ona nyũmba ĩno no yetere kũhakwo rangi haha, yetere nginya mbeca irioneka. One, atongoria twĩ nao arĩa mepretendaga atĩ marĩ thukuru nĩ moĩ gũtũkĩra, matiũĩ, because experience is the best teacher, na ithuĩ twĩna experience. Nĩ matũthikĩrĩrie, matũthikĩrĩrie na manyihie magoti, ma encourage biacara, ma encourage andũ aitũ aya ethi gũthiĩ kũruta wĩra kũrĩa nja, nĩgetha mũndũ agĩthiĩ kũruta wĩra rĩ, akaigua atĩ ona ndirarengwo igoti rĩu inene, koguo nĩ ngũruta wĩra. He handũ andũ maitũ marakinya makiona wĩra ũcio ndikũruta, angĩkorwo ngũkĩruta wĩra njoke nengwo mbeca na cost ya wĩra ũyũ gũthiĩ nĩ ici rĩ, gĩkaba nyambe ngĩcarie kaũndũ karĩa kahũthũ nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ. Koguo rĩ, na nĩkĩo ũrona maũndũ mothe no kuongerwo marongerwo, tondũ thirikari mbeca iria yendaga cia kũrani bũrũri itirakinya. Hatirĩ, mheshimiwa, to kĩũria gĩakwa kĩ haha, ũkiuga mbeca itirakinya rĩ, ndĩrageria ku understand, tondũ wa rĩrĩ, magoti nĩ mongereirwo mbeca, allocation ya budget ya mwaka ũyũ tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria wa 2023 2024 financial year nĩ yongereire mbeca. Tukiuga mbeca itirakinyanĩra, ndira understand. Reke ngũcokere na nja ĩmwe. Budget itũ nĩ ciringi 10. Reke tũtũmĩre na ciringi 10. Ithuĩ twatagĩtĩte by hĩndĩ na tũgũkorwo tũrogotete through taxes ciringi icio 10. By the time mwaka ũroka kũhingwo rĩ, tũrogotete ciringi 6. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ciringi cigana? 6. Koguo twĩna deficit Ya ciringi ya 4. ciringi 4. I Ndĩrenda agree. gũtũmĩra language hũthũ mũno. Na nĩkĩ gĩtũmi kĩratũma gũthiĩ ũguo? Simply because punda amechoka. Wamũtaxi mũno, mũndũ nĩ arathiĩ akoya moko, akoya moko, akoiga ĩhĩ, niĩ angĩkorwo njĩra nĩ ĩno rĩ, niĩ ndoya mo nĩ ndatigana na biacara ĩyo, tondũ angĩkorwo nĩ thimũ tarĩu he mũndũ tũrarĩ nake ira nja, niĩ ndĩrahũrirwo thimũ igĩrĩ nĩ andũ a KRA, ndĩrahinga tũwĩra tũu twakwa tuothe, ndĩrarigwo atĩ nguohwo nĩ kũruta wĩra, ndĩratiga mĩkawa ĩyo yakwa, na nĩ mũndũ ũrarĩ na makĩria ma mĩkawa 5 ũguo ũguo ũguo, araigua nĩ ahinyĩrĩrĩka. Nĩ andũ igana marateire wĩra handũ hau. Koguo rĩ, thirikari nĩ ĩra lose tax nĩ ũndũ wa kũ overtax andũ. Tũkoretwo na thirikari ya Uhuru ĩrĩa deputy president yarĩ William Ruto, who is our president today, na Njũgũna Ndung'u acio othe marĩ thirikari-inĩ ĩyo, matiarĩ Mĩrũ, ti kũrutwo mararutirwo Rũraya, mararĩ kuo. Tũrenda thirikari ya Moi wa Kibaki na tũtigũthiĩ makĩria ma hau. Na andũ acio othe thirikari icio nĩ irabondaga kũrani budget yao tondũ marataxaga andũ ũrĩa kwagĩrĩire, andũ makaruta igoti. What does it mean kũigua economy ya Kenya nĩ ĩkũrĩte? Tondũ kũringana na riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ atĩ economy nĩ ĩkũrĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 3 nginya 5, na nĩ ngathĩti yataragĩria. Werwo atĩrĩrĩ, haha nĩ mwanake ũyũ, njokere mĩario yake. Hena andũ erĩ haha. Hena minister ũrĩa ũkuagwo nĩ Prado kuma gwake ena mũthigari, agatwarwo wabici akanengerwo iratathi, thoma he position yake, na nĩwe ũrigwo oiga economy nĩ ĩkũrĩte. Na nĩ harĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũthiaga ka thibitarĩ karĩa ge kũrĩa Thogoto, kana karĩa ge kũrĩa Gatũndũ North, kana karĩa ke harĩa hangĩ ka dispensary, agakorwo nĩ andũ marenda ndawa na ndarĩ. Those are two different people. Koguo ũrĩa maroiga in the papers, these have happened, but in reality they have not happened. Ũtanoria kĩũria, ndamũthikĩrĩrio nĩ acira wega, no ngwenda kũmũririkania atĩrĩrĩ, Nyamakĩma biacara ciahingwo rita rĩa mbere hĩndĩ ya Uhuru, nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, nĩ gũkoretwo na mathĩna. Na nĩ twambe tũmenye ciahingĩtwo nĩkĩ. Na ciahingwo, andũ a mbere mahingwo nĩ ũhoro wa counterfeits na magoti. Correct. Nĩ twaririkana akĩro ciaguo mahahithio, ona hĩndĩ ya andũ a Kenya kwaga kũhagithio nĩ hĩndĩ ya mahoti, nĩ hĩndĩ tũraingĩra, nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaragia ngũcokana na hau gabere kũrora atĩrĩrĩ, KRA ĩno arauga tũrarengwo he ciringi 10 na ciringi 6 ĩ, gũkoretwo gũgĩthiĩ atĩa na thirikari ĩno njerũ yaingĩra magoti, ũhoro wa KRA kũmeet target ciake nĩ ya icutĩte na 2.3% Correct. compared to hĩndĩ ya former regime. Former regime. Good. Nĩ gũkorwo atĩ nĩ mageretie kũ seal loophole. Twatigire twerwo nĩ Kibaki tulipe ushuru, tujitegemee. Correct. Model itũ ya economy ya describirwo nĩ former president wa Tanzania ta a man's eat man's society, kana nĩguo ugaga a man for himself and God for us all. Thĩna ũrĩa wothe ũratũma twage gũkinyia hau arauga ya target nĩ atĩ ithuĩ ta Wanjikũ tũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, igoti rĩrĩ ngũrĩthemana atĩa? Tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, o ithuĩ no ithuĩ tũrenda barabara, o ithuĩ no ithuĩ tũrenda twathiĩ thibitarĩ tũkore matawa, no ithuĩ no ithuĩ tũtarenda kũrĩha igoti. Tũngĩhota kũ balance maũndũ macio merĩ, tũngĩkorwo twĩteithĩtie ta bũrũri, na o mũndũ o wothe e mũng'ethanĩro kana e thirikari-inĩ ũra wish thirikari ĩ-fail, ara wish onake atuĩke part of the failed government, regardless of harĩa wĩkirie kura yaku. Are we being overtaxed as Kenya? Kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega, na tũngĩrora nĩgetha tũcokie kĩũria kĩu, no tũrorire mabũrũri marĩa mangĩ marataxwo to what percentage. Ruto akĩoya thirikari ĩno ĩrarĩ 18% to the GDP, na nĩ araugire akĩrĩkia nĩ egũkorwo amĩkinyĩtie 23 24%. Ũngĩrora bũrũri wa Britain mataxagwo kĩndũ 28, no nao haha nĩho twathiĩ wataxwo 28% ĩyo, wathiĩ hena system ya barabara ĩraruta wĩra, wathiĩ mandagĩtarĩ Nĩ mararĩ. Thibitarĩ NHIF nĩ ĩraruta wĩra. Koguo oguo tũrathiĩ twambatĩrĩirie, twagĩrĩirwo bado tũhena na niho angĩkiuge akwagĩrĩirwo kuga taxes citũ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩ-reflect tu utendakazi wa kana ũrutithia wa wĩra wa mbeca icio. Haya, talk of policies na watũ tax, mũndũ gwĩtwo mheshimiwa, mũndũ gwĩtwo Wachira, no rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, watũ tax mbeca ici ciothe KRA yarĩkia kũngania rĩ, kwĩna mĩtaratara yarĩirwo atĩ mbeca ici irathiĩ kũndũ kũna, mbeca ici irathiĩ handũ ng'ania? Do we have the right policies? Reke njokie kĩũria gĩkĩ. Yes. Na nĩ ngwĩraga kaingĩ nyendaga gũcokia kũringana na reality. Ndokire haha ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, thirikari wona yongera 8% on fuel, andũ nĩ megũtiga gũtũmĩra ngari. True, ũmũthĩ percentage ya andũ arĩa matũmagĩra ngari nĩ nini mũno. Ũhoro wa Wachira na maratathi mao kuga atĩ nĩ ĩrakũra, those are in papers, it's not reality, tondũ ũngĩthiĩ ũmũthĩ andũ arĩa mataratũmĩra ngari nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno, na nĩkĩo kĩratũmire thirikari yone fuel level ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa maguta ndĩra sustain budget yao ya thĩinĩ. wa sector ĩyo ya transport. Na nikĩo marokire maroiga nĩ mekuongerera kĩndũ gĩtagwo another tax 2.5% of the value of the car, nĩgetha magerie kuona kana irima rĩu nĩ megũkunĩka. Ndika twĩ hamwe. Maroima hau marona atĩ stats iria irataxwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ itiraigana, yani maroiga atĩ indo iria ciothe cira cira ciratuĩkĩte tax exempted, mũgate wĩ ũmwe wamo na maguta ma kũruga wĩ ũngĩ, cithi nacio ciĩkĩrwo VAT, na nigetha magerie kuona kana nĩ mekũhota gũcil marima marĩa meho. Ũndũ wa gatatũ, maraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa na ATMs na the other thing, marongerera excise duty thĩinĩ wa bill ĩroka ya 2024, nigetha mahote gũcil maũndũ marĩa meko. So the reality of the matter is, rĩu ingĩaria ũhoro wa ngari, hĩndĩ ĩrĩa mongereire 8% tũkĩnegena mũno, tukiuga tigai kuongerera 8%, reke ikare ĩrĩ o 8% nĩgetha andũ mahote ku afford maguta. Maguta nĩ matuĩkire unaffordable, ona wambatie kana wagũithie kana weka atĩa, andũ nĩ maiguire ũhoro ũcio no wamahinyĩrĩria na makĩremwo nĩ kũ afford ngari hĩndĩ ĩngĩ. Na koguo rĩ, twĩna problem. But now the other problem ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩrĩrĩ, kwaria ma, twarie, niĩ njarie ũhoro wa kũrĩa ngeraga. Niĩ ngeraga kuma rũgũrũ, ngoka ngerete barabara ya Waiyaki 104 nginya Nairobi. Andũ aya nĩ maroiga atĩ economy ĩkũrĩte, nĩ mongereire kũrogota mbia, nĩ mekĩte atĩa. Barabara ĩyo harĩa yakinyĩtio nĩ regime ĩrĩa yarĩ ho rĩ, in fact nĩ gĩtuĩkĩte ĩtuĩkĩte wa store anyway. Ngari ciagera miungu nĩ kũhora irahora, maĩ marakorwo nĩ ta gũswim. Yambĩte na mungu wa Sabesi, gĩtarũ nĩguo worst, ũthiĩ Rironi, ũthiĩ harĩa 87, ume hau nĩ ndĩrathiĩte Mũrang'a. Njĩra iria ciarĩ cia Mau Mau nĩ ciambĩtio, among other many projects. Andũ aya nĩ mararogota tax, as per them nĩ gũkũra marakũra, then why are they not doing any tangible projects? Atĩrĩrĩ mheshimiwa, kũringana na nawe, ũrenda kuga atĩ rĩu yarĩ o ithoma, koguo tima ta Atĩrĩrĩ, economy ndĩra mũndũ abiraga mbeca. Ndakwĩrire bũrũri mũtongu, mũndũ mũtongu, bũrũri mũtongu, kaunti ndongu, you don't need to tell other Hĩndĩ ya people. Kĩbaki, kĩngũcokia thutha, hĩndĩ ĩrĩa economy yambirie gũkũra, andũ mamĩbiririe after how long? No Kĩbaki ambĩrĩirie immediately gwaka barabara ĩrĩa ya Thika kũringana na affordability ĩrĩa akĩrĩ. Anjĩirie project igĩrĩ igĩrĩ, ona itigũthiĩ ithatũ, in fact ciarĩ ithatũ: Southern Bypass, Northern Bypass na Thika Super Highway, na ikĩambĩrĩria gwakwo na igĩkorwo ci ongoing throughout. Na ona citirĩ hĩndĩ cikonja ciakagwo ũtukũ na mũthenya. Ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo twaririkanaga atĩ mũcaina akagia matawa ũtukũ, matawa monaga tarĩ mũthenya makĩruta wĩra. Kwarutagwo wĩra ũtukũ na mũthenya kũringana na kĩrĩa kĩnini arĩ nakĩo na ũrĩa ahotaga gwĩka. Barabara icio, among other many, nĩ ciathiaga na mbere o agĩakaga bũrũri. Ndĩroria atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda gũtarwo nĩ andũ acio athomu, acio me mbunge, acio moigaga nĩ athomu gũtũkĩra, nĩ project ĩrĩkũ thaa ici maraka njerũ yao? Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mathirĩ. Kwĩ na mathi Moi atigĩte, Moi atigĩte, reke ndĩkie, reke ndĩkie. Moi Moi atigĩte thirĩ ũtahana thirĩ, reke ngũcorrect hau. So maybe ũrĩa ũrĩa gwakĩrĩ nĩ gũkĩrĩ kana ingĩ ndwe ndwagĩkĩte atĩ niĩ ndarĩ kuo. Moi atigĩte mathirĩ matahana mathirĩ bũrũri ũyũ, nginya rĩri raini ciarĩ hinge, nginya mũgithi ndwathiaga. Moi agĩũka, Moi akiuma bũrũri ũyũ nĩ gũthira wa nĩ gũthira wathiraga. Nĩ ndirikanaga tondũ gwitũ nĩ hakuhĩ na reri, mũgithi ndwathiaga, mũgithi wambĩrĩirie gũthiĩ Kĩbaki oka. So Kĩbaki akorire bũrũri mũthiru na koguo kwaka kwarĩ na hinya mũno. But regardless of all that, akĩũka agĩtaxi andũ tũpeca tũnini, andũ makĩ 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 own bũrũri, makĩanjia kũruta wĩra. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya Kĩbaki nĩguo andũ aingĩ mokaga gwaku gũkwĩra kana nĩ ũrenda mbeca. Ũmũthĩ treasury bill, treasury bond ci igũrũ mũno na matirĩ na bata nawe. No korwo nĩ wathi rũni, rũni ũkũhũra 20% or even 30% na watiramaka, either you take it or you leave it. So there is some, he handũ tũtarathiĩ wega, na ithuĩ gĩtũmi gĩa twarie haha, twaragia nĩgetha andũ acio matũthikĩrĩrie. We create sense on them, mahote kũ realize, ma come into reality na andũ arĩa angĩ, mahote ku understand mathĩna marĩa tũragera nĩgetha mathondeke, tondũ nĩo marĩ ho. Haya, correct. Mũndũ gwĩtwo Wachira. Hena kĩũria arega ngĩgũcokeria, aremwo gũcokia. Ũhoro wa Kĩbaki akĩingĩra ĩ na agĩka ĩ, andũ maiguire impact ĩyo rĩ, hena kuona na maitho na kũigua. Na ndĩrenda kũmũririkania Mũigai wa Njoroge, hena hĩndĩ ainĩte rwĩmbo rwa auwi unga, wahutia unga, wahutia harĩa ho. No ũrie kĩũria kĩrĩa ũkwendaga. Haya, rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũkĩũrania atĩrĩrĩ, policies iria twĩ nacio, do we have the right policies cia gũtigĩrĩra atĩ despite taxing, Mbeca iria tũrarogota nĩ irathiĩ kũrĩa ciagĩrĩire? Mbeca ici nĩ irathiĩ ũhoro wĩgiĩ mabarabara, mbeca ici nĩ irathiĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩha mathirĩ, mbeca ici nĩ irathiĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere, allocations iria cikoragwo kuo. Ke tũtige kũigua counties ikĩnegena, ke tũtige kũigua ambunge makĩnegena matiamũkĩrĩte mbeca. Do you have the right policies? The first financial policy ĩkoragwo ĩ finance bill. Kuma hau nĩ gũkoretwo kwĩna policies ci establishĩtwo na imwe nĩ ciagĩrĩirwo kũrorwo, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ciathondekwo, mĩaka nĩ mĩthiru na maũndũ nĩ macenjetie. Na policies imwe nĩ ciagĩrĩirwo ku updatewo, imwe cithondekwo njerũ na ingĩ cieherio biũ, nĩgetha tũgerie kũ manage kĩgĩna gitũ. Koguo yes, kwĩna policies, but a lot need to be done about some of these policies. Nĩ ndoraga ona ũhoro wa tarĩu policy ya katiba. Twacoka katiba nĩ twĩrethagĩra ũhoro wa ũguo kĩgĩna kĩagĩrĩirwo kũhũthĩka, na ikauga kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩ transparency, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria ciũria, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka public participation, na policies iria cidevelopĩtwo citikoretwo cigĩthondeka, na that is a failure of successive regimes nginya harĩa tũkinyĩte, atĩ citikoretwo cigĩkinyĩria Wanjikũ. Na nĩkĩo mũrata wakwa haha okauga ũhoro wa public participation, ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, twĩkaga o gwĩka twĩkaga nĩgetha tũkorwo twakinyanĩria constitution requirements, no tũtiĩkaga tũteithie Wanjikũ. Haya, ketoro nĩ kĩũria, na nĩ kĩũria very direct. Hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa maũndũ maya mothe, anatomy of a sick nation, tũcoke tũigue kũndũ ta State House nĩ kwaheo 1.1 billion nĩcio president etia, na orio andũ ake magakiuga 700 million nĩ cia gũthondeka dais, 400 million tũgũre ngari njerũ. What do you think of that? Ketwambie haha tunawacira, mheshimiwa. Ah, o toguo ngugĩte, o department, o department ya thirikari nĩ twaraga maũndũ marĩa ĩrenda. State House ĩgatwara mabataro mayo, mahũthĩra mayo na expenses ciayo. Ministry of Health taguo, Ministry of Agriculture taguo, ministry ona kwa Office of the Deputy President, ona ministry ya security, ĩgatwara cikanyitithanio, nĩcio citagwo cigathondeka finance document ĩrĩa ĩtwaragwo bunge, ningĩ ĩgacokio, tondũ gũthondeka budget nĩ ga process. Koguo we ndũngĩgirĩrĩria o mũndũ gwĩtia kĩndũ kũringana na mahĩtĩra Haya, make. Na ndũkariganĩrwo mbeca ici iretio ti iria ci budgeted. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ici mawendaga cirendaga cingĩrio finance bill ĩno nĩgetha cibudgetwo the first quarter, the first quarter of the next financial All year. right. Ti atĩ nĩ supplementary budget ĩretagio. Koguo Koguo dais nĩ important gũkĩra arwaru. Ah, na nĩho ndĩroka ngauga atĩrĩrĩ, ĩno tũtingĩkombe ici igĩrĩ, tondũ dais ĩrendaga kũingĩrio first quarter ya the next financial year ĩrĩa tũraingĩra, na ndĩraritie atĩ ĩũke supreme ĩrehwo ĩ supplementary budget atĩ nĩgetha ingĩre mwaka ũyũ. Nĩ mabataro ma mwaka ũcio ũngĩ tũrarĩrĩria makĩrĩ ũguo, no ũhoro wa mbeca iria ciheanĩtwo cia ũrigitani, iria ciarengirwo, angĩkorwo nĩ kwarĩ na inegene rĩagĩrĩirwo kũnegenwo, rĩngĩ negenio ihinda ta rĩrĩ mwaka ũcio ũngĩ, tuge ndawa icio citigũtigana. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndawa ciĩkuo, ndawa nĩ cigũrĩtwo nĩ KEMSA. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, ndawa ici ĩ discrepancy ĩno nauma kũ? Tũkuga twĩna ndawa cia mĩeri 15 na angĩ makuga gũtirĩ. Nĩ tondũ ciakinya kũrĩa thibitarĩ-inĩ nĩkuo cirorĩra. Haya, koguo maũndũ haha nĩ merĩ: it is either Susan Kumincha nĩ ũrahenia mũingĩ kana nĩ ũraria ma. Nĩ mũtumia ũcio njugaga nĩ ngoretwo ndĩ haha on record ngiuga she is incompetent, no niĩ ndacoka he trail ya KEMSA, tondũ nĩyo the only body ĩkoretwo ĩkĩimport ndawa, ĩrauga atĩrĩrĩ, no no ĩrute maratathi, ndawa nĩ cikinyĩte, cikadistribute kwĩ ma counties, gwakorwo ũigĩrĩrĩki wa makaunti macio ĩ na andũ arĩa maigaga ndawa nĩo, hau nĩho ndawa cirorĩra. Ndawa icio cigakinya bũrũri cikadistributwo, no harĩa Wanjikũ agĩthiĩ thibitarĩ-inĩ hatirĩ ndawa. Hau nĩho hena ĩyo discrepancy. Alright. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio wa ndawa ũguo tiguo kũrĩ, nĩ atĩ gũtirĩ na ndawa, tondũ ũririkane kaunti igũraga ndawa gwa KEMSA, Very ti kũheo true. maheagwo tũhũ, na nĩ mbia maheo nĩ thirikari. Good. Na ũngĩigua Palipo na moshi pana moto. Iko shida. Yes. Tukoretwo bũrũri ũyũ mĩaka mĩingĩ na he ministry ingĩ nyingĩ tũtaraigua thĩna. Mheshimiwa nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngũthomere kaũndũ ke haha. Itathoma. In a spot check nĩ ngathĩti ya The Daily Nation mekaga spot check in hospitals and interviews with patients, however, indicated that there are no drugs in public hospitals. Rĩu rĩ, ndigũtinda ndikwaria na makĩria ma hau, tondũ Kenyatta National Hospital, for example, or Tumutumu Hospital, or Kajiado, or Kajiado na kĩrĩa level 5 or whichever hospital. Correct. Matingĩkorwo matarĩ na ndawa ciĩkuo. Koguo nĩ kuga na nĩũrona budget nĩ yarengwo. Koguo we have a problem now. Reke tuoka ũkũnjũrĩte kĩũria kĩa rĩrĩ, why are we prioritizing indo ta State House? Tau kwa mũhano, he rũgendo rũrĩa rũrathiĩtwo America, it is spent more than 1 billion. He rũgendo rũngĩ rũthiĩtwo Korea, it is spent more than 1 billion. Ndiũĩ ata nĩ ũrathikĩrĩria. Ndathikĩrĩria tondũ Aya, ndathikĩrĩria. Hena dias ya State House ĩgũ spend over 1 billion. Na mbeca ici cingĩaneanwo nda na nĩkĩo ndakwĩra wega atĩ kũrĩa Macirani, tondũ niĩ ndĩ wa Macirani, na ndĩ mũci na mũno mũno ndĩ mũciari, ndĩna ndĩna ciana, ndĩna atumia, ndĩna andũ othe nĩ makoragwo marĩ onani kũrĩa, na nĩ manjĩraga mathĩna marĩa mekuo. Kwĩna thĩna mũnene mũno tondũ gũtirĩ na mbeca. Ithuĩ twagĩte mbia tũgeciria no ithuĩ tũkĩagĩte, kumbe nginya thirikari nĩ yagĩte mbeca tondũ mararemwo gwĩ supply ndawa. Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũngĩ kwanja, he mũmbunge ũmwe ndiraririkana wa Kiambu County ũroigĩte ũcio tũgũrĩre president ndege. He mũndũ ũroigĩte ũguo at this time. Actually nĩ proposement ti Yeah, true, no Next ndũngĩ propose financial ũndũ ta ũcio thaa ici gũtarĩ nginya ndawa cia kũigana, kwĩna mathĩna marĩa tũragerera. Ndege no tũtũmĩre cia Kenya Airways, there are so many. Ona No gũtuĩka gũtirĩ. Ĩyo twakĩrirwo nĩ yakĩrĩ arata Asa, no no ũrĩa kũrĩ nĩ Was funded atĩrĩrĩ, by no the no this world is a global village and we know the truth. Ira nĩ ũrathomire ngathĩti ya ira ĩroigaga atĩ rũgendo rũu rwa America rũratũmĩrĩte over 1.1 billion. Nĩ ngathĩti ĩrandĩkĩtwo haha imbere, ĩgacoka ĩgakiuga State House nĩ gũgĩthondekwo na another mbeca ingĩ ikĩhana ũna. Ĩkiuga atĩrĩrĩ, let us have our priorities right. Let us have our priorities right. Good. Let us first finance the basic needs. And one of the basic need is is health. Number two is shelter. Number two, number three is a clothing iria ciri cia mũndũ. Na tucoke twarie na ũhoro ũhoro wa wa food, na kwanja most important na food. twarĩre ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo education. Na kwanja ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda ũrehe mũno, tondũ angĩkorwo he handũ he kĩndũ kĩratũtheca ithuĩ ta aciari, Ndĩrenda tũingĩre kĩrĩa hau hau. Kĩratũtheca ithuĩ nĩ kũmaka kuona atĩ ũrĩa tũrahota harĩa tũrakinyĩtie gĩthomo, mama tũtirahota gũkinyia ciana citũ. Ithuĩ twĩna ruo rũnene mũno mũno atĩ mũndũ no ongerere bithi kuma ngiri 28 nginya 250,000 kana 700,000. Kothi ĩra niĩ ndathomire na ngiri 28 university, niĩ ndathomeire kũrĩa JKUAT, atĩ ũmũthĩ ĩra the cheapest course ĩrarĩhio kũu nĩ 250. Ati, haya mũhĩtwo wa cira. Na Kenya Wega nĩ twĩrĩrie. atĩ wanatongoria andũ megwĩtwo Rutwo. Ũhoro ũcio wa bithi nĩ ũtũtuire. Kwambĩrĩria ndereti ĩyo ya gĩthomo na ũkũ ciugo ciaririo nĩ mũtongoria ũmwe ũhete gĩtĩo mũno gũkũ Africa, gĩtarũ kĩa Africa, kuma kũrĩ South Africa, wĩtagwo Nelson Mandela, ũrĩa waugire atĩ education is the only proven tool that can equalize the sons and daughters of the poor and the sons and daughters of the rich. Nĩ ũndũ wa maitũ ũrĩa ũranjĩra ndĩmũgeithie, wĩtagwo cũcũ kuma kũrĩa Gĩthũrai, wĩtagwo Ruce Kamau, ũratwĩrorera, nĩgetha aigue anyerewe ũguo ndauga, nĩ kuga atĩrĩrĩ, gĩthomo no njĩra ĩrĩa ĩigĩte ratiri-inĩ ĩkonania nĩ ikinyĩrĩire wĩigĩrĩrĩku wa kũiganania ciana cia itonga na ciana cia athĩni. Kibaki atwĩre aririkanagwo nĩ tondũ aingĩra nĩ arehire kĩndũ gĩtagwo free primary education. Na ciana icio nĩ ciathomire, iria ciaingĩrire class 1 hĩndĩ ya Kibaki, cigĩthiĩ cikĩrĩkia nginya form 4, onokorwo tiwe warĩ president. Magĩkora Uhuru arehete ũhoro wa 100% transition, na nĩo amwe maraingĩra job market ũmũthĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, nĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria wa arutwo, nĩ njũĩ ruo rũrĩa arutwo mageragĩra. Nĩ gwĩtwo kothi ĩrĩa ũthomeire high school ũgokagĩra thaa 9 cia ũtukũ, angĩ magĩũkĩra thinacara, nĩgetha ũhĩtũke ũthiĩ wĩke medicine, ũthiĩ wĩke engineering, no mũciari ndangĩhota. Na gĩcigo gĩkĩ gitũ nĩ tũkoretwo na mathĩna ma basarĩ mũno. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa president aingĩrire, nĩ athondekire committee ya kũrora ũhoro wa gĩthomo, na komiti ĩyo nĩ yokire na mendekithia marĩa ithuĩ ta atongoria a arutwo othe twaunĩtie tũkiuga atĩrĩrĩ, harĩa mũratũtwara na riboti ĩno nĩ handũ haceke mũno. President nĩaiguire na akiuga gũcokwo rĩngĩ, na gũgĩcokwo gũkĩrutwo riboti ya kerĩ ĩrĩa yatũtwarire thĩna-inĩ makĩria, na nĩ thĩna ũyũ nĩguo ũyũ tũroka kwarĩria haha. Tondũ nĩ wasuggestire atĩrĩrĩ, mũrutwo aingĩra kũrĩa university, tũma categorize to into four categories. Wa mbere nĩ rũrĩ rĩhagĩrwo kĩgĩna gĩothe. Wa kerĩ akarĩhĩrwo a certain percent, hena 7%, 14%, na hena ũrĩa ũtararĩhĩrwo ciringi ona ĩmwe. Nacio twĩragwo nĩ mwana wa MP, nĩ mwana wa MCAs. Na haha nĩho thĩna ũrĩ. Eherie MCA hau. Ĩĩ, nĩguo mogaga tondũ ena kĩgĩna, nĩguo twĩragwo. Kĩrĩa MCA no mũkĩa, no mũkĩa. MCA mweherie, tondũ Na mwana wa MCA Wachira, Wachira, wewe MCA nĩũretwo harambĩ ciothe cia itũra, nĩũretwo fundraising. Mũcara na gatikinyĩte 100,000. Wakwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, acokia kĩũria gĩkĩ Wachira kĩmwe tu. Twerirwo atĩrĩrĩ, there are those regions, regions iria ina ũkĩa, reke tũmĩre Gĩkũyũ kĩrĩa karĩga, iria cina ũkĩa, iria irĩteithagio. Gĩthũngũ twĩtaga pocket of poverty. Na Central Kenya rĩ, gũtirĩ ona ĩmwe. Ũguo nĩ kuga ndĩrenda gũkũria ũcokie kĩũria gĩkĩ as a leader of students, nĩgetha mũndũ witũ aerewe. Ũguo nĩ kuga kĩgĩna gĩkĩ kĩagĩrĩire kũheo ciana gwitũ gĩtika benefit? Nĩ ngũkaga hau na kĩrĩa twereirwo vis-a-vis the deliverables, tukĩrwo mwana wa MCA, na ngĩthiũrũrũka nĩ ndetĩtwo nĩ Dr. Edward Ma wa kũrĩa mathiĩ njerethere model ĩno, na niĩ ngĩmĩthoma ũguo yandĩkĩtwo mabuku-inĩ. Ũkĩerethera. Na ngĩerethera. Twĩrethere rĩu. Na acio na ciana icio ĩ cikĩingĩra thukuru university, no wakoraga wanengerwo admission letter, na haha nĩho thĩna ũkĩte, we ũgĩciria tondũ mũciari waku umĩte, tondũ gwakorwo na parameters. Wa mbere, na rĩu ngĩcokia kĩũria gĩaku, angĩkorwo umĩte ndũrĩ na aciari erĩ, kana hena mũciari waku wĩna mũrimũ wa mũkingo, nĩ kuna Kana any other chronic diseases, nĩ wa categorizagwo wĩ very needy na wetagwo vulnerable, na nĩ wagĩrĩirwo kũrĩhĩrwo category na nĩ bũrũri wothe, ti gĩcigo kana kũndũ kwĩna pocket of poverty. Wa kerĩ, wĩna mũndũ mũciari ũmwe na makarora KRA kĩrĩa gĩcokagia. Wa gatatũ nĩwe wa rĩu na nĩho ndeciragia, niĩ ngĩciria nĩho akenya aingĩ na kũringana ũguo handĩkĩtwo magĩrĩirwo kũingĩra, no makĩ implement nyamũ ĩno nĩ matũgũthĩte, tondũ categories icio ciandĩkĩtwo wega tiho marahũthĩra. Ũgakora mwana wa mũciari ũrĩa baba wao atuaga macani ma Nyayo Tea Zone akarĩhwo kiro ĩmwe ciringi ciringi 10, makagayana na thirikari icio ingĩ. Aya, mwana ũcio akathoma Makagayana na thirikari. Tondũ thirikari no ene Nyayo Tea Zone, ti mũndũ. Agathiĩ thukuru agathoma, rũcinĩ athiaga atarĩ na iratũ tondũ mũciari ndangĩhota ku afford. Akagĩa B plus yake, agetĩrwo athi athome watho. Na this is a real case njoete. Agetwo athi athomere watho in a private public university. University. Anengerwo irũa rĩu, mbeca iria aronire agĩrĩirwo kũrĩha, aranjĩrire niĩ no njĩkire education, very qualified. Ũcio nĩ mwana ũrĩa ũrarĩ tegemeo ya aciari ake, tondũ category ĩrĩa ekĩrĩirwo tiyo agĩrĩirwo gũkorwo eho. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ minister wa education, ona ti ũhoro wa mbeca iria ciraheanwo kĩgĩna kĩu ũguo, tondũ we acoka kũrĩa gwĩ president aramwĩra things are okay. Things are not okay in education. Thukuru iria ndathomeire, Meru National Polytechnic, niĩ ndarĩkirie thukuru 2021, ndĩrirwo ndĩrathiĩ ku graduate, ndĩ wĩra 22nd of June kuma 2021, ndirĩ nda graduate. Nĩkĩ? Minister of education ũrĩa wĩho Atũma mbeca akauga ciĩkwo maũndũ mangĩ. Wachira mũreganire na mũtaratara wa gĩthomo wa the other funding model nĩkĩ? Ithuĩ tũtiareganire nayo, ithuĩ ta student leaders tugaga nĩyo njega tondũ nĩ no no we nĩ wauga wega no wahũthĩrirwo gũthiĩ kũhunjia. Yoka ya implementwo, yahĩtũkio, yatuĩka nĩyo watho. We had no other option, na menye nĩyo gĩ matirami implement kwĩ old students. Koguo ithuĩ old students ona mo mobilize mugaga atĩrĩrĩ, it does not touch us, ndĩratũhutia, tondũ arĩa maingagĩra year one nĩo mahutagio. Wera andũ atĩrĩrĩ, haha ti wega, matwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda tũrĩkie ĩ tũthiĩ tũcarie mawĩra, tondũ twendaga gũbanga mũgomo mũnene mũno, tũgĩte atĩrĩrĩ, model ĩyo yaingĩra, tũkũhinga Thika Road, tũhinge Waiyaki Way, arĩa me Meru mahinge barabara ya gũthiĩ Meru. No tondũ twa mobilize andũ makĩaga kumĩra tondũ wa rĩrĩ, o matiahutagio. No thaa ici nĩ makũigua ruo rũu, tondũ ma brothers mao arĩa anini nĩ matingĩhota marahutio. gũthoma. Nĩ kwenda kuga thaa ici mwana wa ũrĩa ũgũthiĩ gwĩka medicine arĩrĩhaga ngiri magana ona 67, man 860,000 haha University of Nairobi. Njĩra mwana wa o mwaka. Mama mboga. Ndakwĩrire haha. Mwana wa mama mboga kana no afford Degree courses irathiĩ 144,000 to 760. That's a degree course. Degree course. Yes. Na ũmenye medicine nĩ mĩaka igana? 6. 7, tondũ twarie ma ĩkorwo 6 nĩ angĩkorwo nĩ wahĩtũka ciothe na ndũthiaga kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ. Koguo practically no tugire tũhoro wa reality nĩ mĩaka 7. Mwana ũcio angĩkĩrwo category njũru, message ya kothi. Atĩrĩrĩ mheshimiwa, woni waku nĩ ũrĩkũ? Na nĩ mũkũ ndenda mũndũ andeithie na ngathĩti ya The Daily Nation, ngwĩciria cirĩ ũguo ya mũthenya wa ira, harĩ na article ĩrarĩ njega mũno, nĩ ngũkorwo ngĩgũthomera. Meantime, what is your talk, what is your take on that? Niĩ ũhoro ũcio marehire kuga atĩ wa most vulnerable nginya vulnerable nĩ ũhoro wa ũtũturĩte mũno ithuĩ tũrĩ aciari, tondũ niĩ ndĩraria rĩu ndĩ ta mũciari ũrĩhaga school fees icio. Na ndoiga atĩrĩrĩ, niĩ gatigiri gakwa ka BCom karĩa ndekire kũrĩa university rĩ, twarĩhagio ngiri 28. Ũmũthĩ mwana wakwa ndangĩthoma atarĩ na minimum ya 250,000. Kadigiri kahũthũ mũno ka BCom, tũtũ twa education nĩtuo tũroka a ngiri 140 ũmũthĩ, na nĩwona ndiakinyagia ngiri 20. Nĩma nĩ gũgĩcenjetie tondũ tũtinagĩthoma ira. No rĩrĩ, mũciari wakwa hĩndĩ ĩyo nangĩetirio ngiri na akĩrĩ mũrĩmi kũrĩa gĩcagi-rĩ, warĩmaga ng'ombe ciake rĩ, kana agakĩrĩma tũng'ombe twa gwitũ nĩ tũrĩa twa zero grazing, twĩrĩkaga tũtatũ tũkĩingĩha mũno. Rĩu mũndũ agagĩciria atĩ nĩ maĩ kana gũtirĩ kũrĩa kamũgũnda ona nĩ karũrĩmĩ, akahota kũ afford gũtwara iria ndĩri, thothaitĩ gatothaitĩ kau ke hau bara, ta karĩa ge kwanyu ge kũrĩa gĩkambura, iria rĩkorwo rĩgatwarwo KCC, akarĩhwo tũbeca twake, agatũhe irio na akandĩhĩra university, na ti nĩ wiki to twakĩrĩ ciana nyingĩ. Ũmũthĩ ngiri magana kuma 250,000 nginya 700,000 nĩ nyingĩ mũno, tũti afford. Na ũmũthĩ tuti ciana iria ciumĩte tau kũrĩa niĩ nyumĩte, kũrĩa kwĩna mũmbunge ũmwe wa arĩa anene mũno thĩinĩ wa thirikari ya Kenya, tũtingĩheo kĩndũ to kũu kũra grade as ti area ya needy at all. Koguo ũguo nĩ kuga na thĩinĩ wa Mount Kenya region, most of the areas, they are not needy. Koguo ũguo nĩguo andũ marangĩrĩtwo. Koguo ũyũ nĩ mũbango ũrehetwo wa gũcokia ciana o ũrĩa Moi. Moi nĩ ngũmwĩra ũmũthĩ to mũtiarĩ kuo. Moi oigire atĩrĩ mũthenya ũmwe, "Mimi nitahakikisha punda amefikia farasi ama ameshinda farasi." Iyo mũbango ũcio haha ciana citũ ikũgucio na tha, rĩu niĩ nĩ ngũremwo kũ afford gũthomithia mwana wakwa. Na reke ngũre, that reality is there. No nĩ egũkwĩra andũ maraopti handũ ha gũtwara ciana university macitware TVET na tũkothi tũrĩa tũngĩ ũmũthĩ. New varsity funding model, a pain for student and Thikĩrĩria, ngathĩti ya ira ĩraugire atĩrĩrĩ, mwana araretwo kana aretwo eke a certain course wa cira mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Kĩbũkũ, na handũ ha gwĩka kothi ĩyo ona nĩ very expensive, the next alternative nĩ gũcenjia to a cheaper course. Ũguo akora mũndũ nĩ agĩire A yake no ndangĩhota gwĩka medicine. Medicine, yes. Now the next thing Nĩ etherwo ũhoro wa TVET kana just a lower course. Kana agathi gakothi kana agathi gũtwarithia boda. Twakinyire haha rĩ? Atĩrĩ, because of our leaders. It's so simple. Tondũ nĩo mekũrĩa rũgongo, nĩo marahĩtũkia maũndũ maya. Ta reke ndĩkie, tondũ ũyũ nĩ ũndũ very paining. Atĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa irio ci kanua ndariaraicaga mũndũ ũngĩ atĩ nĩ ararĩire. Andũ aya nĩ ihinda mararĩa na matirarealize thĩna ũrĩa tũragera. Ciana ciao nĩ maratwara Harvard, magatwara Daystar, magatwara kũrĩa kũngĩ. Mwana ũrĩa wahĩtũka harĩa Gĩcarani Primary School rĩ, ĩrĩa ĩ gwitũ rĩ, kana Kĩarwa Primary School, kana Nderi Primary School rĩ, kana Gatũndũ, kũrĩa Gatũndũ Primary School rĩ, kana Karinga Primary School rĩ, mwana ũcio rĩ akagĩa na opportunity rĩ, mũrenda atuĩke ngombo ya mwana ũrĩa ũthomithĩtio na bursary kuma Moyale. Let me ask this. Ai, aca ta maka hau handũ no mwaka atongoria aya maretua haha atĩ nĩ youngster, na niĩ nĩ njokagĩra rĩngĩ, reke tuone makĩruta wĩra rĩu haha. Rĩu haha hena kĩgeranio, na wona marega gũthondeka, they will be remembered by history atĩ nĩo maparticipatire hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo gĩa ciana citũ gĩacokire na thutha. But all said and done, we will not keep quiet on this. We will fight, to ciana citũ tũtingĩciona na maitho ikĩũra. Wachira. Yes. Vice Chancellors mũthenya wa Tuesday nĩ macemanĩtie na president kũrĩa State House, House. Na makĩaria maũndũ maya. Now let's go back. Rĩu tũtige siasa nyingĩ na kĩndũ, tũcoke thutha. Immediately the president aingĩrire, ndirikanaga I went to cover that event, and it was officiated by the deputy president, kũrĩa arugũririe kamĩtĩ ya mwanya ya kwarĩria ũhoro wa the new funding funding model model. Na yarĩ na haho Ngong Road somewhere, I can't remember clearly now. Mũtaratara wa gĩthomo wa CBC, mũtaratara wa gĩthomo wa JSS na the new funding model ma the three crucial things that were in there, former regime yarehete. Now as we talk about this, I'll take you back kidogo. Nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo BBI, na nĩ yarĩtie mũno ũhoro wĩgiĩ students na kĩndũ gĩgwĩtwo HELB, HELB. Na ĩgakĩrĩkana atĩ we wĩ ta mũrutwo 7 year warĩkia rĩ, bracket. We are giving you a 7 year bracket. Bracket ĩno nĩ ya kuga atĩa? We wĩ ta mũrutwo, continue working with your, wambe ũrute wĩra, after 7 years nĩ ũgatũrĩha mbeca citũ. That was the proposement. Now rĩu nginya HELB ĩno nĩ ĩtuĩkĩte thĩna. Students marauga atĩa? Is there a way to reverse this? Our leaders nĩkĩ mareka? Students marauga atĩrĩrĩ, na guo nĩguo ngoretwo ngĩrwo, marera MPs aya atĩrĩrĩ, we MP ũra support cut into the Ministry of Education, cut to HELB, wathomithirio nĩ kĩgĩna kĩu, ti tondũ nĩ waringa rũĩ ũriganĩrwo kũrĩa umĩte. Ruto we mwene, na ndĩrarĩ ũguo ngũrorete, you are a product of public universities and public resources. Don't deprive fellow Kenyans and youthful students who want to be like you that privilege. Kana nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũnene wa bũrũri, we wathomithirio nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩarogotetwo kuma igoti-inĩ rĩa Wanjikũ, ndũkagirie ciana icio ingĩ iria cienda gũtuĩka tawe, president tawe kana MP tawe, ona magũkĩre matuĩke mandagĩtarĩ arĩa magagũthondeka kĩhoto kĩao. Funding model yaku ĩrĩa ũrehete is ineffective. Actually, ndĩronire mũndũ akiuga, na nĩcio ciugo ngũhũthĩra nĩ cia gĩthũngũ, it is illegal, it is immoral, it is uncouth and unconstitutional to have such a funding model. Na tũrenda rũrĩrĩ rwitũ rũ prosper, tũrenda bũrũri witũ ũ prosper. Thĩna ũrĩa wĩho na nĩho tũrorete rĩu thaa twarora haha, tũngĩikia ndaikia maitho kabere, ndĩrona thĩna, ndĩrona thĩna atĩrĩrĩ, tũgũkorwo na a lot of youths who are unskilled, tondũ mũndũ ambĩrĩria arĩtigagĩra thukuru mwaka wa gatatũ, tondũ nĩ mũciari nĩ aremwo kũrĩha. What does that translate? Atĩ wenda ndagĩtarĩ, tũrĩthiaga gũcaria Tanzania tũke tũmahe wĩra, na anake aitũ matirĩ mawĩra. Matirĩ mawĩra. Wenda engineer, tũrĩgĩraga China, Cuba. Cuba na kũrĩa kũngĩ, nĩ ũndũ wa this new funding model. Wa kerĩ, it pains me to listen, na ngwaria na gĩthũngũ nĩ ngũcoka ndaũre tondũ PS ndaiguaga na nĩ ndĩrenda cimũkinyĩre. It pains me to listen to government officials saying categorically that they are enjoying students joining TVETs because they want to. They are not joining TVETs because they want to, but they are joining because of your funding models. They are joining TVET institutions because running in universities is becoming expensive. Kana atĩrĩrĩ, Nĩndĩigua kĩeha mũno ndĩ harĩa mũciĩ hwaĩ-inĩ ngĩrora TV, ngĩigua Minister of Education, Minister of kana PS wa TVET akiuga atĩrĩrĩ, mwaka ũcio ũrahĩtũkire students maraugire matikwenda kũ join university ona mena ĩ, marenda kũ join thukuru cia TVET tondũ atĩ kothi cia moko nĩcio njega. That is not the reality. Marajoini kũrĩa tondũ wa rĩrĩ, marora kũrĩa maumĩte na basarĩ ĩrĩa mũndũ araheo, ũgakora ũrenda gwĩka kothi ya ngiri 680,000, ũkaheo basarĩ ya MCA ya ngiri igĩrĩ, ũkaheo basarĩ ya MP ya ngiri ithatũ, ũgatigwo na na deficit ya 675,000. Yes. Na icio nĩcio mũciari agĩrĩirwo kũ raise tondũ wĩkĩrĩirwo category njũru. Ikarai thĩ, mũtũhoe mũhera na mũrehe another new model. Na mũhera ũcio ti students mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩhoya, mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩhoya aciari, mwagĩrĩirwo mũkĩhoya bũrũri, tondũ harĩa mũtũroretie ti handũ hega. Wa mũico, nĩ ũru mũno gũkorwo atĩ mũndũ arĩkia thukuru, nĩ mũkiuga atĩ TVET nĩ njega, nĩ araikara mĩaka ĩrĩ atarĩ ara graduate. Nĩ kuga mĩaka ĩyo ĩrĩ onokorwo na certificate ya KNEC ndangĩthiĩ gũcaria wĩra. I'm a living testimony ya ũndũ ũcio. Niĩ nĩhetwo wĩra handũ, ngahĩtũka nginya interview, no ndirĩ na iratathi. Nĩma ndĩna skills. Wĩra ũcio ndaheagwo nĩ bengi wa gwĩka marketing, warĩ na mũcara wa ngiri 40, no kĩrĩa gĩatũmire ndĩna ngoretwo nginya ngĩthiĩ kũgĩra letter of appointment nĩ atĩ arona ndirĩ na iratathi rĩa kũ graduate, na policies ciao kũu ũguo cigĩtũma ũrandĩkwo ũtarĩ na that graduate certificate. Correct. Go back to your policies. Redraw them. Yes. Andĩkai policy iria ciuga atĩrĩrĩ, graduation ti ũnene wao, nĩ graduation karatathi karĩa Mwanjikũ ainũkaga nakĩo kana student ũcio. Thaa ici thukuru iria cira graduate arĩa marĩkia 21 na 22 arĩa mara graduate. Yes. Aingĩ matirathiĩ graduation ciao. Ona niĩ itaragĩthiĩ. Itakĩgĩthiĩ kũhoya boss yakwa wĩra kũrĩa thiaga ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ ndathiĩ kũ graduate. Na ndakuga ena quack. Ndathomire 2021. Ena quack wĩra-inĩ. Na rĩu 2022. Gĩkĩ nĩ kĩrĩro. Na gĩkĩ nĩ kĩrĩro gĩa students aingĩ a TVET Kenya ng'ima. Yes. Nĩ nĩma ndaigire matamu makwa kando. No ngũthiĩ na mbere gũtetera kĩhoto kĩao. Tondũ maranjũria atĩrĩrĩ, Wachira, nĩ marũa ngwandĩka kũhoya rũtha-ĩ, kana nĩ kũ expose mara expose matirĩ ma graduate, ma risk kũũrio ũingĩrĩte wĩra ũyũ atĩa. Tondũ mũndũ ũyũ yes nĩauma na skills njega, mũndũ ũyũ nĩoĩ maũndũ macio mothe, no iratathi ndarĩ. Na nĩkĩo tũrauga atĩ kwĩna employment. Haya. Ngĩrĩkĩrĩria, ũnjĩtĩkĩrie njuge ũhoro ũyũ wa mũico. One man, one shillings, one vote. Na nĩho tũkũingĩra. Will be part of the solution gĩcigo gitũ. Tondũ gũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Abdi na arĩa angĩ kũrĩa rũgongo maroka na ceki, ningĩ nĩ na ceki tondũ ceki thikũ ici ciumaga ci cia students arĩa othe me thukuru ĩyo. Ĩmwe ya ngiri 70, ĩna students ĩmwe ũmwe ũmwe students ikũmi, students ikũmi na itano, weroka na ceki ya ngiri magana merĩ eika. Na ndiraria ũhoro itonete, ndiraria ũhoro wa rari, ngaheo basarĩ ĩna ya ngiri 70 Mbunge acio ĩna andũ 17, na nĩ wega ndakĩonire na students arĩa angĩ a kuma rari gwitũ nĩ monete kĩndũ kĩnini. Ngĩtua gũtwara harĩa ũrĩa wĩ mbere yakwa ĩ, nĩ Abdi kuma Garissa, ena ceki ya ngiri magana merĩ eika. School fees ya TVET thaa ici ĩ ĩrarĩ ngiri 68 mwaka ũmwe. Koguo mwaka wa mbere arĩhĩrwo year 1, year 2, year 3. Na nĩ agacokerio cĩnji. Na ti itherũ. Tũgĩthiĩ rĩu holiday, mũndũ ũcio aingagĩra gwĩka short course, arathiĩ ageka kĩndũ gĩtagwo gypsum installation. Mũndũ ũcio arathiĩ ageka driving na kĩngĩ na kĩngĩ, tondũ ndũngĩnengerwo mbeca ciaingĩra account ya thukuru, citingiuma. Yes, nĩ wethe kĩndũ kĩngĩ. Nĩ wethe kĩndũ kĩngĩ ũngĩka. Mũndũ ũcio agathiĩ ageka solar installation. Tukĩrĩkia harĩa ĩ, ona tũngĩeterera mĩaka ĩrĩ, certificate ici ithatũ ĩ, nĩ cimũhete wĩra. Niĩ njetereire yakwa ya civil engineering ndekire. Tũraria ũhoro wa kĩndũ kĩu mũrauga kĩega mũno, one man one vote one shilling. Atĩrĩrĩ. Tũrambirie kwaria rwĩmbo rũmwe Ta reke ngũhe ũhoro. To hau nĩho rĩu mbũri ĩkuĩte na tatha. Hau nĩho ũhoro rĩ. Hau nĩho haratũma hinga cia Kĩambu Kiambu County, hinga cia atongoria ciambĩrĩria kuga atĩ bũrũri atĩ Election ya 2022 nĩyo na nĩ hinga ĩrũgamĩte harĩa ĩtangĩconoka. Hĩndĩ ĩrĩa ũkĩa ũrarĩa andũ arĩa mamĩthurĩte. It's so painful kuona atĩ ũndũ mwanake ũyũ nĩ aheana kĩ ũhoro wa ma. Correct. Nake gũkũ mathiĩte makanjĩrĩria maũndũ ma gĩthomo ta maya makwa na marĩa mangĩ. Yes. Kũrĩa maheaga andũ 2000, 5000. No matiraririkana atĩ mwana ũcio wa Garissa, kana wa Nakuru, kana wa Lamu, kana wa Moyale, kana wa kũrĩa kũ, wa other counties, most of them aroka na ceki ona ĩkĩrĩte mbeca iria irendwo. Atĩrĩrĩ, ona mongerere mbeca ici cia CDF ciume 100,000 cikinye 180. To 200. To 200. Mwana wa kũrĩa Ruiru rĩ, na kwĩna andũ makĩria ma 500,000 rĩ. Gĩkũyũ gwitũ kwĩna makĩria ma andũ 100,000 rĩ. Ndarĩ hĩndĩ agateithĩka. Ona tugerie gwĩka tũharambĩ tũrĩkũ. Tũtirĩ hĩndĩ tũgateithĩka. Na tũkĩaria ũhoro wa one man one vote one shilling, tũtiraria ũhoro wa Mount Kenya. Wathiĩ Kakamega andũ nĩ aingĩ. Tũrirwo twambia kwaria ndeto ĩyo nĩ twambia gũtuĩka tribal. Ĩni tondũ nĩ hinga ino hinga wacio. Na matukũ magereke nĩ mathiraga tondũ ona thikũ icio cio hinga nĩ igũthira. Ũira wa ma na kĩhoto nĩ waheo cases. Rĩu it's very sad atĩ andũ akũrũ ta ithuĩ tũraheo example nĩ ciana citũ. Na twĩtaga atongoria tũrangĩirwo na ngari, tũhetwo nginya ngari cia thirikari, no tũtirona ũguo tondũ tũnua twitũ nĩ tũiyũru irio. Thĩna ũrĩa wĩna gũkũ nja nĩ mũkĩru. Nĩ waigua ũrĩa twerwo nĩ mwana ũcio. Tondũ no njugire ũyũ nĩ mwana, tondũ ona ni ciana ciakwa nĩ harĩ mwana wakwa wĩna rika rĩake. Nĩ ciana citũ iratwĩra ma to ithuĩ tũtiramenya kana nĩ tũretwo tũtiramenya. Good. Na ũndũ ũrĩa niĩ ũranjĩkĩra kĩeha mũno, nĩ ũrĩa niĩ ndĩreyũria, niĩ maybe nĩ ngũhota kũrĩha mbeca icio iretio mathukuru. But majority of our people in the country, not in Mount Kenya region, In the country. in the country, ira ndĩraragia na mũthuri ũmwe wĩ kũrĩa Kakamega. Nĩ ndĩ mũthuri ũngĩ nake ũkona na gũkũ Mombatha mũrata wakwa. Nĩ ndĩ andũ matiganĩte tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩrĩria gĩthurano niĩ ndĩrakĩrĩ mũnene wa kĩndũ gĩgwĩtwo Jubilee. Hĩndĩ ĩrĩa tũrekaga kambi, koguo nĩ ndamenyirie andũ aingĩ. Mũndũ akũria thimũ akũria, mathĩna maya twĩnamo gũkũ gwitũ Vihiga rĩ, nĩmo mwĩnamo kwanyu, mathĩna maya twĩnamo na gũkũ rĩ, nĩmo mwĩnamo kwanyu, tũgakĩmera nomo. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ kĩeha kĩrĩa twĩnakĩo kĩnene mũno. Na nĩkĩo tũra insist tũkoiga one man one vote one shilling. Na njuge Rigathĩ wa Gachagua atige kũhũrwo nĩ andũ acio angĩ me thirikari-inĩ. Nĩ ũndũ wa kwaria ma. Mũthuri ũcio agakua kwaria ma. No memenyere tondũ onao maingĩrire thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa maci cia maũndũ ta mau. Koguo mũthuri ũyũ maũmenyere nake tondũ mũthenya o to nĩ ũrakinya anytime. Atongoria othe ira mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge nĩ aroigire rũrĩrĩ rũcokanĩrĩre. We Uhuru ũrekanĩre na ũrekerwo. Atĩrĩrĩ mheshimiwa, ona tukiugaga ũhoro wa rũrĩrĩ gũcokanĩrĩra. We are talking of people, andũ arĩa maregete one man one vote one shilling. Yagĩrĩra kũ? A wise man or a wise woman keep on changing his or her mind. Correct. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩ approach nĩ mwana to akũhe ndeto tena. Thikĩrĩria. Na tũtirarega Thikĩrĩria, mheshimiwa. akũhe ũhoro wa reality. Wĩ mũgĩ wĩna tombo, nĩ ũgũcenjia. Good. Tondũ nĩ wona the way things are now becoming the reality. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ, ithuothe twambĩrĩrie na nyũmba itũ tondũ mũndũ ambagĩrĩria ya kwao. Tũunite ithuothe. Tũke hamwe tũrĩ ithuothe. Tũrũgame na mũrũgamo ũmwe wa kuga one man one vote one shilling. Na andũ acio maratũthiga na magĩtua youngster marenda ũtongoria rũciũ. Angĩkorwo nĩma nĩma nĩ marenda ũtongoria, mambe moke ma champion thĩna ũyũ twĩ naguo. Tũcoke twarĩkia hau bũrũri wothe, mwaki ũyũ nĩ ũgũtherema bũrũri mũgima. Nĩgetha andũ othe matuĩke bia. Mwana wa Moyale agĩũka na 200,000 rĩ, nake mwana witũ wakorwo nake ena icio 70 icio iretio, 68 iretio mwaka ũcio. Ithuĩ ona tũtirenda atĩ oke na 200,000. Nĩ oke na icio exact cia kũrĩha school fees. Niĩ ndĩ ta mũciari Ũrarĩ mũciari. haha na aranjĩrire atĩrĩrĩ, this politician marenda kũhũthĩra one man one vote one shilling for their own Atĩrĩrĩ, gũcokeria, reke ngũcokerie na kiugo kĩmwe. Gũcokeria na kiugo kĩmwe. Maũndũ ground nĩ different. Maũndũ nĩ ground nĩ different. Wacira akwĩra atĩa? Nĩ anjĩra Akwĩra ma. Very Rĩu good. ũcio oigire ũguo rĩ, nĩ ũmwe gũkũ bũrũri twĩna andũ erĩ, na mũno Mount Kenya region. Twĩna hinga iria ihũniĩ, iria ciyũrĩtie irio kanua, na itirona thĩna. Na kwĩna andũ arĩa taniĩ na Wacira na arĩa angĩ arĩa tũrona ma. Ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda gũka clear rĩ, na andũ othe maigue. Ũhoro wa ira mama na kĩhoto nĩ atĩ bũrũri ũyũ kwĩna thĩna, na one man one vote one shillings nĩ ĩrendekana, tiga ũmũthĩ ĩrendekanaga ira. Na reality nĩ ĩno Wacira aheana. Acio angĩ maroiga nĩ position iria thũ, nĩ hinga hũnu na nĩ ikũhũcũka ciũke kũrĩa tũrĩ cimenye mathĩna ũrĩa maha. Wacira. Ngĩambĩrĩria o hau ũguo rĩ. Yes, yes. This conversation is anchored in our constitution. Ti atĩ tũramĩgĩra na kũrĩa nja. Chapter 12 ya arĩa mandatibe ĩno ĩ nĩ mecirĩtie ũhoro wa public finance na nĩ principles, na nĩ ngũmĩthoma. Article 201 of the constitution, principles of public finance. Ngũthiĩ clause B. The public finance system shall promote equitable society and, in particular, the burden of taxation shall be shared fairly. The burden of taxation shall be shared fairly, which is done. Hatirĩ thĩna. Revenue raised nationally shall be shared equitably amongst nation and national government and county government. Hano njokere rĩngĩ. Revenue raised nationally shall be shared equitably. Ah, hena kiuga equitably na equality nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩcora ciana twĩna ũraihu ithuĩ othe tũngĩrũgama haha tũtiganaine na hangĩkorwo hena rũthingo ĩ ithuothe hena njĩra ithatũ cia gũtũma tuone ithuothe tũrĩizwo 1 meter, 1 meter, 1 meter, ithuothe tũkorwo tũkĩona. No hena no ũthondeke ngathĩ citaiganaine no maitho maitũ mothe makorwo me handũ hamwe. Agree. Kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka na nĩguo tuga one man, one vote, one shilling nĩ ithuothe tũthondekerwo tũgathĩ kũringana na ũraihu witũ nĩgetha ithuothe maitho maitho maitũ ĩ makorwo maiganaine. And this conversation is anchored from article 201 of the constitution. Agree. It is a conversation ũhoro wa ti wa ũhoro wa kĩrĩma But let me kũrĩa Western. To Wachira, whenever we took that debate to the podium, twerirwo that debate is being driven by losers who left, who lost in the 2022 general election. Deputy President is on record, mũndũ gwĩtwo Wachira, saying that maũndũ maya mararĩhwo nĩ former President Uhuru Kenyatta, one man, one vote, one shilling, twaingĩra thirikari-inĩ tũgakorwo na maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka. We will not be having time to pass such things. Rwĩmbo rũcenjeirie ha mũndũ gwĩtwo Rwĩmbo Wachira. Rũcenjeirie harĩ harĩrĩ. Gĩtoĩ kĩmenyaga kĩerwo na mũikari wa Mũtĩ mũtĩ gĩtina nĩ thambo. Kĩrĩrĩaga. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru aikara aragia ĩ arĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa arĩa maragia menja hĩndĩ ĩrĩa maraingĩrire thĩinĩ marora maũndũ nĩguo mararia. I agree. Me gĩtina-inĩ harĩa ũguo. Na marakwĩra atĩrĩrĩ, Nĩ amwe. arĩa Andũ matarĩ arĩa marona. mareciria ũhoro wa Wanjikũ. He andũ matarĩ macorwo nĩ mbaka maitũ. Acio na nĩkĩo ndĩrenda tũkũnia na tũtigende twambĩrĩria hĩndĩ ya tukĩrũire wĩyathi marĩ kuo na nĩ tũretaga home guards. Cotora. Cotora na nĩo matũmire nĩ cũcũ akĩhurũka arengetwo matũ tarĩ arĩ na nĩ atumia a tene nĩ magĩkagĩrwo indo ici matũ magekĩrwo makaraihio. Gakonia kamwe nĩ kamũrengire matũ na nĩko kararenga rũciaro rwake rwa gatatũ kũgũrũ kuga hĩndĩ ĩrĩa twandĩrenda gũthoma atĩ kĩgĩna gĩtigaciywo equally. These people have been there in our society and in our community na nĩ ihinda rũciaro rũrũ rwitũ tũmere atĩrĩrĩ, kaguna njia matingĩhota gũikara gũkũ. Mwangi wa Kĩnjũri nĩ mũthuri tũrahete gĩtĩo mũno, thimo ciaku nĩ cikoretwo cikĩ encourage tũcokie rũĩ mũkaro no ndũgũthiĩ harĩa State House woe ciringi 2 kana ũintimidate nĩ kĩtwa rũgũrũ tondũ nĩ ũrenda gĩtĩ gĩaku. You have been a minister. Nĩikarĩire gĩtĩ nĩikarĩte gĩtina kĩa mũtĩ, nĩ ũĩ ruo rwa mwana wa kũrĩa Laikipia ũrĩa ng'ombe ciyagwo nĩ bandits kuma kũrĩa ũguo atangĩhota gũthoma university, ũramuma kĩhoto gĩake nĩkĩ? Coka katiba wĩ mũndũ mũthomu ũthome article 201 ĩrĩa ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kĩgĩna kĩa mũingĩ should be shared equitably. Tũrambirie kwaria rwĩmbo rũu ndĩrona mũndũ gwĩtwo Deputy President nĩ ambia kuonio maũndũ matiganĩte na makĩria nĩ thirikari then Rĩu rĩ, reke ngũcokerie hau. Ngwĩre atĩrĩrĩ, tũtigũtũmĩra ĩ rocket science kũmenya nĩ a maramũhũra, nĩ tũmoĩ. Na ũndũ ũrĩa wĩ kĩeha mũno nĩ atĩ maratũmĩra o atongoria aitũ arĩa meitaga anake a marika makwa to acio ndakwĩrire twarĩ cukuru nao, ambunge acio amwe mena gũkũ twarĩ cukuru nao the same time, the same year, na acio angĩ tũgĩcemania nayo university. No nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno kũngĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria witũ araririe ũhoro wa one man one vote one shilling, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua aratũmĩrirwo andũ angĩ kuma kũndũ kũngĩ marambĩrĩria gũtũmĩra andũ aitũ kũmũhũra, makiugaga handũ ha tũ concentrate na thĩna ũyũ andũ aitũ menaguo. To ithuĩ twarire mũthuri ũcio, tũtiacemanirie nake, no nĩ twamwĩrire ũguo toguo tũrarĩria haha ũmũthĩ ũyũ through Mũthingi TV. Ĩria andũ aingĩ mũno tũtiũĩ nũ, na no ũkorwo nginya mũtongoria wa bũrũri kana ona Rigathĩ wa Gachagua kana mũndũ ũngĩ nĩ aratũthikĩrĩria. Ngoiga atĩrĩrĩ, tũigire wega tũkĩ explain ũhoro wa one man one vote one shilling, na mũndũ mũthomu wĩ hakiri ũrĩa waigua ũrĩa mwana ũyũ ũgwĩtwo Wachira oiga nĩ agĩrĩire gũcenjia. No rĩu kĩrĩa kĩna thĩna, andũ aitũ atongoria twĩ nao, wa mbere nĩ eyendi, we aroraga nĩkĩ ekũinũkia, nĩ hinga na matirĩ na interest cia mũraiya, na nĩkĩo etwo nĩ mũndũ ũngĩ erwo hii kitu nĩ ona handũ ha gwĩciria akoiga ĩ nĩonie kanyamũ karacakirĩtaga. Mũndũ arahũra thimũ oiga hii finance bill ya 2024 mũmbunge atĩ ni mbaya sana, akĩhũrĩra atĩ anga mũtongoria ngoriko arerwo we shida yako ni pesa kwa wananchi ama ni pesa yako, arerwo we tutakuwekea milioni 5 nyamba acha kuwapa hata ni hata Gachagua to nĩ ahona. Andũ acio maretua na nĩ nguga wega mũno, andũ acio ta acio maroiga atĩ ũhoro wa kwaria ũhoro wa one man one vote one shilling, unity of the Mount Kenya region, maũndũ marĩa atĩ nĩ ill timed, nĩ andũ arĩa mena wĩyendi na nĩ andũ mena ũhinga. Mangĩ come to the reality no mamenye mate. Agenda igĩrĩ cia Limuru Thĩ ciarĩ irĩkũ? Number 1, ndakwĩrire wega, one man one vote one shilling. Number 2, unity of Mount Kenya region. Relax, tuhorera hau. Gachagua arambirie kũina rwĩmbo rũu rambia kũhũrwo. He mũndũ ũrokire haha aratwĩra atĩrĩrĩ, going forward, forging forward, Gachagua nĩ ahingũkĩte maitho. No mũndũ ũngĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, ĩno no mĩnyonyo ya siasa ĩrahũrwo. Kĩũria rĩu nĩ rĩrĩ, who do we trust? Is this the reality of things? Atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ onete the reality na akona without the one man one vote one shilling I will not succeed ona kũ-unite andũ aya megwĩtwo Agĩkũyũ. Mũndũ ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, this is a game that he is using for his own succession. Ũguo ũrauga ũhoro wa mũndũ gũkorwo we nĩwe wĩyendete. Wachira, what do you think? In politics tugaga atĩrĩrĩ, gũtikoragwo na ũthũ na ũrata, no interest ĩkorwo ĩ benefit yake na nĩ benefit ya rũrĩrĩ, well and good, tondũ rũrĩrĩ nĩ rũrabenefitĩra hau. Ĩkorwo nĩ hingo yahingũkĩte, well and good, but the fact remains that gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩgateithĩka o hĩndĩ tũkagĩa one man one vote one shilling. Na to gĩcigo tu gĩkĩ gitũ, na kũrĩa Western nĩ ingĩ mũno, they are part of the conversation. To ithuĩ tũrateithĩka. He mũtongoria ũyũ auga atĩ this is a tribal conversation, ngwenda kũmũririkania atĩrĩrĩ, bũrũri ũthondeketwo nĩ regions. Na tuma harĩa regions tũgaikũrũka tũgathiĩ counties, tuma counties nĩ tũthiaga ethnicity, na nginya ũkĩihũria gĩbandĩ nĩ makũragia angĩkorwo Rigathĩ aria arauga nĩ tribalism ĩ, mambe meherie that requirement. Ũkĩihũria gĩbandĩ umĩte kabira ĩrĩkũ, mambe meherie. Ũkĩihũria wĩra harĩa Public Service Commission nĩ ũragio ethnicity yaku nĩ ĩrĩkũ. What comes inde twarie tũgĩe kĩgĩna kĩega ĩ tũrerwo ethnicity. Lastly, ũhoro wa one man one vote one shillings nĩ ũhoro ũrĩa ũradetermine atongoria arĩa tũracagũra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ mwarie, that is a conversation we are having about amongst our youths. Mbeũ njĩthĩ tũrauga atĩrĩrĩ, nĩgetha niĩ ndĩ kũrĩa Kiambu igĩcagi gĩa Kwaregi nyone maendeleo, nĩ kuga ndathiĩ mũgũnda ndarĩria ngo igoti nĩ njagĩrĩirwo kuona barabara, na barabara ĩyo ndingĩonekana angĩkorwo county government nĩ yarengerwo kĩgĩna. Koguo MC ũrĩa ngacagũra no nginya akorwo publicly nĩ ara support one man one vote one shillings. Na hĩndĩ ĩrĩa thaa ici ndĩrenda atĩ tũkorwo tũkakinaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩkĩhĩtũkio na ĩrũgamire nayo MP, senator, governor rĩu nĩ ngacagũra tondũ tũrahingũkire ũguo andũ aitũ athoni aitũ a Meru mekaga nĩguo tũrathiĩ gwĩka. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wachira, twahũrire Uhuru Kenyatta nĩkĩ? Uhuru hena maũndũ maingĩ matũmire ahũrwo, na ahũrirwo nĩ ũrimũ witũ. Nĩ ndũngĩririkana hĩndĩ ndakĩrĩ mwena wake ĩ, no njugaga ahũrirwo nĩ ũrimũ witũ. Ahũrirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ hena andũ na ciugo ciake ahũthĩrie wako na mdomo tamu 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 tamu. Na nĩ atũheire disclaimer. Agĩtwĩra in really much time. Rĩu nĩho tũrĩ. Rĩu rĩ, Good. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mĩario nĩ mĩarie mĩingĩ thĩinĩ wa Limuru 3. Mũndũ ũgwĩtagwo Deputy President Rigathĩ wa Gachagua ndokire, na tũtiarĩ ona mũndũ wamũrũgamĩrĩire. No ithuĩ agenda ciakuĩ ciarĩ cigana? Na igĩrĩ, na nĩcio araria na ya ici. Gatatũ ya gĩthomo, tondũ nona ũhoro wa gĩthomo nĩ ndawaririe haha na nona nĩ woka Na njĩra nĩcio nene. araria No agwatirwo nĩ ici. Paris Jean, andũ arĩa kuo. Ĩĩ, by the way, na ithuothe tukiaria na mũgambo ũmwe tukiuga atĩrĩrĩ, agenda iria tũkwaria, tũtikwaria for the benefit ya Mount Kenya region, but for the benefit of this country, tondũ ũhoro wa equality nĩ twathomerwo watho haha ĩyo ndĩnoka ira hinga icio iroiga ithuĩ unity itũ na one man one vote one shilling atĩ nĩ cia ukabira, nĩ cithome hau hingũke maitho. Nĩ tũĩ hinga icio nĩ kũhũna, ihũnie ihũnie hinga nyingĩ mũno na itirona the reality. No ground kisikiza, ground ĩroiga atĩrĩrĩ, ĩrenda one man one vote one shilling, regardless of no ũramĩrehe kana no. It doesn't matter kana ona nĩwe ũramĩrehe kana nĩ kana nĩ wacira kana no, it doesn't. Na nĩkĩo wonire mũcemanio ũcio ndwarĩ na andũ arĩa metagwo the big sijui what. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ kwĩ ithuĩ wananchi a kawaida. Marũa mau nĩ kũhithwo mahithirwo, ũrĩa Gathoni wa Mũcomba augaga? Atĩa? Nĩ augire atĩ mũtongoria Oigire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gũcokerere adraftire Nandiko. Hĩndĩ ya ikarire thĩ, we nĩandĩkĩire marũa leader of majority ũrĩa warĩ representative wa thirikari. Nĩ wa thirikari, akĩmwandĩkĩra marũa akĩmwĩra I include one man one vote one shilling. Na Gathoni wa Mũcomba agĩkonfirmĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka atĩ leader of majority nĩ kũhitha ahithire marũa mau. Oigire ũguo mbere ya Kĩng'ang'a, leader of majority akĩhitha marũa ma one man one vote one shilling tondũ ndarenda andũ ĩhĩtũke. Na nĩkĩo wonire ndĩekĩrirwo hau, tondũ nĩ tuoragia atĩrĩrĩ, inyuĩ ambunge to mwĩ haha rĩ, nĩkĩ kĩagiririe mũ include thĩinĩ wa Nandiko report rĩ? Mwagire kũ include ĩyo nĩkĩ? Akiuga niĩ nĩ ndandĩkire, no hĩndĩ ĩrĩa ndandĩkire ngĩtwarĩra mũnene wakwa, tondũ mũnene wake nĩ mũnene wa kĩama gĩake kĩa UDA ũrĩa warĩ majority leader. Oire marũ na akĩhe Kalonzo Musyoka copy. Kalonzo Musyoka amũhũrire akĩũria, "My sister, I'm very sorry, to marũa marĩa ũrarehete, leader of majority na my co-chairperson nĩ amahitha." Is it right to say that NADCO is BBI minus one man, one vote, one shilling? Yeah, true. Good. Nĩtwarĩkia. Tũtanarĩkia na mĩario ĩyo yario Limuru ĩ, ndĩrĩ akana majority leader ndokĩte kuga nĩ maheni. Koguo the truth remain, kĩrĩa twerirwo Limuru nĩkĩo reality on the ground. Good. Wa mũico, hiti hũnu ĩtaga hiti hũtu ngoroko. Kana wa mitiri. Going forward, the last question, and this is a summary of what I'm thinking and my proposal. Na Goria, there's so much confident. Limuru 3 nĩ yarĩ na agenda icio ithatũ, no kĩtũhũthĩre the two main. Unity of the mountain, number one. Number two, One man. One man, one vote, one shilling. Our deputy president, Rigathi Gachagua, is now singing to that tune. Now, kĩtũranie atĩrĩrĩ, na nĩ kĩũria ngũmũtiga, mũtikũnjokeria no nĩ mũkũnjĩra woni wanyu nĩ ũrĩkũ. Forging forward, Mheshimiwa Gibuku, forging forward mũndũ ũgwĩtwo Wachira. After all this is said and done, should we come back with the Limuru 4? Kĩu nĩ kĩũria mũgũikara, mũthiĩ mwarie na andũ anyu. In case it is viable, then agenda cia Limuru 3 ciakinyanĩra rĩ, nĩ twĩtane rĩu Limuru 4 tumenye the way forward. Nĩ twarĩkia uga ũhoro. Nĩ ngatho mũno. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria nyambĩrĩrie na gũkinyia ndũmĩrĩri cia rambi rambi. Tũraruzire the queen of Rastafari music na Tũgũ Jambo mũtumia Koigai. Ũrarĩ heroine kũrĩ andũ aingĩ na nĩ mũndũ ũrarũagĩra ihoto cia atumia. Ngai aramũiga kwega kuraga na kĩrĩa ararũagĩra gĩthiĩ na mbere kũrũĩrwo. Wa kerĩ, ũmũthĩ nĩ World Environment Day. Hwaĩ-inĩ kuma thaa 9 nĩ ngũkorwo ndĩ harĩa bomb blast site kũrĩa tũgũkorwo tũkĩ have a conversation about our environment, tũtongoretio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Ibrahim Maina. Ndĩmwĩtaga the Duke kana CS tondũ we have to have this conversation. Arĩa me taũni no mũtũ join. Njoke ngeithie arerori aitũ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Na ndĩmũtũme kũrĩ atongoria anyu kũrĩa marĩ, maposti kĩndũ kũrĩa Facebook, regardless of aingĩrire na kĩama kĩrĩkũ, e wa UDA, e wa Jubilee, e wa Tujibebe, mwĩre one man, one vote, one shilling is the conversation. Anjĩtĩkĩria ngĩthiĩ andũ tũrutaga wĩra nao, Cynthia, Wambui Chege, na andũ arĩa tũkoragwo nao, tũtindaga nao kũrĩa wĩra-inĩ, receive ngeithi-inĩ ciakwa. Ndaĩrwo ngũgeithie nĩ mũirĩtu ũratwĩrorera, aranjĩra nĩ amenyete Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa gũtwĩroragĩra. Asante. Tagwo Azedi Mayasi, kũrĩa Western Kenya, na andũ arĩa othe mwarorera haha nĩho harĩa tũciraga ndeto citũ cia rũrĩrĩ, na tondũ tugaga Gĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ, nyũmba nini ĩciraga na ũtukũ Ũtukũ ũmwe. Ũmwe. Asante sana, mheshimiwa. Haya, nani ngwenda kuoya kamweke gaka gucokeria ngatho mundu wothe wokire Limuru 3 na njĩra nene mũno. Kũndũ kũu kwaiyũrire ka ona andũ makĩagwa gũikara, na gũkĩgĩa na thayũ warĩ mũnene mũno. 5200. Ĩ, 5000 andũ mokire kuma bũrũri wothe, na njokie ngatho, njoke njuge rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩtarĩ rĩa itheru. Tiganai na Rigathĩ wa Gachagua kwa ihinda rĩrĩ, mũreke mĩario araria nĩ mĩario araria on behalf ya rũrĩrĩ. Rekei arie, na njoke njuge hinga icio iretua hinga igĩtua atĩ nĩcio youngster, mamenye nĩ kwendia marendia rũrĩrĩ, na nĩ ũru mũno mũno mũno. Njoke ndĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, ndũria bũrũri wothe, ambunge, angĩkorwo we wathurirwo nĩ mũingĩ, Finance Bill 2024 ũthi 2025. Ũmĩgũithie, na ũhoro wa school fees ya ciana ĩno mũrongerera, mũmenye gĩthomo nĩ gĩgũtuĩka unaffordable, na tũstiki na ũndũ ũmwe wa kuga one man, one vote, one shilling. Na wa mũico, I would like to congratulate my brother etagwo Ng'ang'a wa Nyũtũ, James Ng'ang'a wa Nyũtũ, nĩ aratuirwo acting managing director wa UNGA kuma Ngũrio Nditũ. Nĩ wa Ngũrio Nditũ kũrĩa gwitũ, na koguo nĩ ndĩrakena nĩ kũigua atĩ nĩ harĩ kamwe koima Ngũrio Nditũ kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Ngũrio Nditũ gathiĩ handũ. Na ngĩrĩkĩrĩria biũ, njokerere rĩngĩ na njuge o rĩngĩ, na ndigũtiga kuga ũũ, tũtige hinga, twarie na mwario ũmwe, tũsupport Rigathĩ wa Gachagua na thirikari harĩa yagĩrĩire gũsupportwo, na tũrĩkĩrĩrie hĩndĩ ciothe tũkĩaria tũkoiga one man, one vote, one shilling. Ndĩraririkanio nĩ mũndũ wĩtagwo Paris Jane na mena Eric Mwasi atĩrĩrĩ, atĩ the youth may walk fast, but the old knows the way. Kana mbeũ njĩthĩ no ĩtenyere mũno, no andũ arĩa akũrũ nĩ moĩ njĩra. Na nĩkĩo mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ, kĩhĩ mũthuri aikarire thĩ nĩonaga kũraihu Gũkĩra gũkĩra kĩhĩ. Kĩhĩ kĩa igũrũ. Ciugo icio ngũcierekeria kana cierekerie kũrĩ atongoria akũrũ na nini, mumenye atĩrĩrĩ, no mũtenyere mũno, no hena andũ arĩa moĩ njĩra, na mwaga kũbuata njĩra, haha tũrĩ noho tũgaikara tũkĩmwĩra nĩ twamwĩrire. Haya, asante. Na ũngeithĩrie mũno mũndũ gwĩtwo Faris Jane na timu yothe yake, aro hamwe na mũndũ gwĩtwo Sanik Mwandime na batonio yake yothe, na nĩ andũ marakĩruta wĩra mwega. Niĩ hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo na makĩria ndereti itũ ya rũcinĩ rũrũ. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria hamwe na ithuĩ kĩriga gĩkĩ, na ngwĩciria o hinda o mahinda ndamwĩta haha nĩ hakorwo na kaũndũ ga gĩthomo. Ndiũĩ nĩ na that coincident ya tũgĩkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, no ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Na rĩu we mwĩroreri wakwa, niĩ ngũgũtiga na kĩndũ gĩtagwo challenge. Njikaraga ngĩkwĩraga atĩ rĩrĩa wokĩra rũcinĩ rwa tene gũthiĩ gũthurana, tarĩki 9 mweri wa 8 thutha wa mĩaka 5, tiga gũthura mũndũ nĩ ũndũ wa kĩama kĩrĩa arĩ, thura mũndũ nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩki ũrĩa angĩgwĩkĩra, na makĩria maũndũ-inĩ ta maya, finance bill ici irarehwo 2024 2025. Andũ aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũregana nacio, no andũ acio arĩa maraci propose no inyuĩ mwamathurire. Koguo by the end of the day, ta wĩyũrie, mũtongoria ũrĩa watũma harĩa akũ represent as a member of parliament, mũno mũno athiĩ hau kũruta wĩra ũhana atĩa? Ndũgathure mũndũ nĩ ũndũ wa kĩama. Kĩama gĩkoragwo gĩ ndaraca ya gũkungia mũndũ, na wona ingĩra rĩu nĩwe na thirikari mũcoke rĩu mũrorane gũcoke gũthiĩ atĩa. Ndarĩkia thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka igĩrĩ, ndĩracokereria na ikereka rĩa gatatũ. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Twambe tũikĩrie once again, thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Tũraikĩria nĩ tũracokereria.